walikuwa hawana mpango ya kutekeleza hiyo ahadi yao. Sasa baada ya kuingia pale wamepandisha ushuru. Nĩ hĩndĩ ĩno kũrĩa Raila augĩte atĩ matigũtigithĩria nginya thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yagũithia mathogora ma indo hamwe na magoti marĩa magathĩkĩirwo Kenya na njĩra nene. Shuka, usiposhuka tutakata miti. Tukate miti. Tukate miti. Tukate miti. Sasa sisi tulisema ati tunataka hii mambo ya ushuru ipunguzwe. Raila o hĩndĩ ĩno nĩ augĩte atĩ no kinyagia mũtongoria wa bũrũri atigĩrĩre nĩ atia riboti ya kamĩtĩ ya mĩario ya iguano na makĩria harĩ ũthondeki wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC, na nĩ riboti ĩrĩa ĩgũtemanagio bunge-inĩ ya gĩbũrũri ũmũthĩ. Chagua hiyo ripoti, nasema mpaka tukubaliane, mimi na Ruto tukubaliane nani atakuwa mwenyekiti na kina nani watakuwa wanachama wa chama cha IEBC, ili tuwachane sarakasi ya bwana Chebushetha. No na kũrĩ ũguo nĩ athiĩte na mbere na kwendia ngumo ya kĩama kĩa ODM akĩũria ũrũmwe wa mwaho ũyũ wa Azimio ya gĩthurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Vijana iwe una nguvu, kina mama wawe na nguvu ndani ya chama chetu cha ODM. Mko tayari? Ucio ni mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga. Tugithiru na mbere ni ati maabitha na aborithi ni mathitangĩtwo ni ũndũ wa kũnyitikana na njohi ngananie na makĩria nĩ cicuĩkaine ta njohi cia ibango iria irerĩkana kũraga andũ kana kũraga andũ 23 na makĩria magĩcoka gũkinyio igoti-inĩ. Abitha acio arĩ hamwe na abitha mũnene arĩ ũrĩa warĩ OCS ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamaciri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Riboti ĩno tũrahinyĩrio nĩ Kĩng'ori wa Gatũngũ. Thutha wa aikari makĩria ma 23 gũkua Kirinyaga nĩ ũndũ wa kũnyua njohi ndũrũ, maabitha ana a borithi nĩ mathitangĩtwo nĩ ũndũ wa kũnyitikana na njohi cia ibango iria irekũĩrwo kũraga andũ 23 na gũtwarwo igoti inene rĩa Barisho. Abitha acio nĩ hamwe na abitha wa tene ũrĩa nĩ OCS ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩamacira gĩcigo mbunge kĩa Mwea nĩ makinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa gũtuĩkĩte atĩ mararĩ amwe a endia a njohi cia ibango iria cionekire ceceni-inĩ ĩyo ya borithi. Detention period. So as such, the application is as merits. It's a matter of public interest. The allegation is heavy. A lot needs to be done to crack on whatever transpired to lead to the deaths at Kangai. Therefore, the application is allowed. On the claim by the fourth respondent that he was not on duty at Kiamashiri on whatever time, that is a matter of investigations that cannot be discussed now. Ekwĩrwo acio ana nĩ marehetwo mbere ya igoti rĩa Barisho mbere ya mũtuanĩri cira Stephen Nyaga, na thutha ũcio nĩ mareganĩte na thitango icio na igoti kũmahe thikũ 15 nĩguo meke ũthuthuria. Kwa pombe ilikuwa tu kwa store, ilikuwa nasubiri kuirudisha kwa wale ambao wanakuuzia. Ya pili utapelekwa Sagana sasa ndio utoke pale Kiamashiri ambapo unahofia usalama wako. Hii uko ndani kwa hizo orders ambazo tulisema uzuiliwe, uchunguzi iendelee. Kwa hivyo tarehe 7 mwezi wa 3 utaongea na wakili wako, hiyo ndio siku labda ataomba uachiliwe kwa bond ama vitu kama hivi. Mũtuithania mũnene wa cira Jane Mare nĩ erĩte igoti atĩ ana acio Francis Muteithia, Brian Mwaniki Kariuki, Alan Kzalo Kimanzi na Kenneth Mugambi nĩ marathuthurio nĩ ũndũ wa njohi ĩrĩa yonekire ceceni-inĩ ĩyo ya borithi. Alienda kwangu akachukua pombe ya gari. Sasa hivi ndio na hapa ndio nimesema mpaka jana hivyo. Na iko Kiamashiri. Na kupita mpaka inventory. Hata nilimwambia mwenye anasimamianga hiyo store yangu amwambia waingie waone kama hiyo pombe yangu iko sawa, yote alikataa. Kiribotera Mũthingi TV getwo Kĩng'ori wa Gatũndũ. Thirikari nene nĩ yambĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya kũgacĩrithia ũgitĩri ũkinyanĩire kĩria ituri-inĩ itiganĩte na kũrĩa ũtoi wonekanĩte gũkorwo woete kana gũkoretwo wambe ũthiĩte na mbere na kwambũrũrũka na njĩra itiganĩte. Gũkĩrĩ ũguo thirikari nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩgetete wega na kũiga keheri-inĩ mũigana wa ciringi birioni 37 harĩ mĩaka 5 yũkĩte
niguo guthondeka mitaratara iria yagirire ya gutigirira ati ni mahurana na utoi uyu. Riboti ino irekereirio ni minista wa ugitiri wa thiini bururi-ini guka kana guku bururi-ini Profesa Kindiki Kithure acionorio rari icera kaunti-ini ya Lamu ari kaunti iria yonekanite gukorwo ihutitio na njira nene ni uhaguku wa ugitiri na makiria kumanagia na tharika cia itoi mahinda kwa mahinda. Gukiri uguo kana hindi iyo Kindiki ni arikitie kuruguria kambi ya ugitiri niyo Salama Camp mwena uyu, akiuga ati ni guteithĩrĩria ari gutigirira ati ni mahurana na njokera ici ikoretwo ikiagagia muingi mahinda kwa mahinda. Bwana Buno Inspector ma Chief Inspector Thirikari nĩ iranĩire gũthiĩ na mbere na kũhĩtana na itoi cia wĩkinaĩ iria ithararagia thayũ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ũrĩa augĩte atĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte gũkinyanĩria mbara ĩno ya itoi nĩ hamwe na kuongererwo kwa maabitha a ũgitĩri, kwagĩrithio kwa mĩũngũrũrio hamwe na gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra harĩ uhaguku wa ugitiri. Hawezi kukubali wakora, majambazi, majangili ati wajifanye kazi yao ndio kutatiza wananchi, kuleta maafa, kuleta kuwaibia na kuharibu maisha. Hatuwezi kukubali. Na serikali rasilimali zote ambazo tuko nazo ili tuhakikishe tumeangamiza huyo adui ambaye ametatiza sisi hapa kwa muda mrefu. Akiaria ari mwena wa Lamu thutha wa gucera kambi ya mbirarũ ya Salama, Kindiki ni augite ati murigo wa mbere wa indo cia kuhuthirwo ni maabitha a ugitiri mukinyu bururi-ini na uria wakorirwo ugitio kuma mwaka muhituku kuria thirikari yaigithitie ciringi bilioni 7 gucigura. National Police Service, the next 5 years, this administration will spend 37 billion shillings. And already 7 billion shillings has been spent to purchase equipment which has already arrived in the country. The first batch arrived during the December holidays, and the supplier now is putting together, assembling the equipment. Ni hindi ino kuria Kindiki augite ati ni magukuruhania maoni ma muingi hamwe na atongoria ngurani hari gwetha kihonia kia uhaguku wa ugitiri, no indi matirĩtĩkĩria ateti kuhuthira mweke uyu gucogera ngui ambayo serikali haitaruhusu ni wananchi ama viongozi kuvunja sheria ama kujizingizia ati kwa sababu kuna matatizo kuvunja sheria ya taifa la Kenya, kuumiza wengine, kuchochea umma. Hiyo hatutakubali. Kindiki no eranĩire ati mĩhang'o ya kũhĩtana na itoi ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩingĩrĩrio ũteti amu nĩ ũndũ ũgũthararia mĩto ya gwetha kĩhonia kĩa gũtũũra, no akeranĩra thirikari gũkuruhania anyiti itemi ngũrani. Hatutakubali ni wananchi, viongozi ama mtu yoyote akijisingizia kwa sababu kuna matatizo kuleta uchochezi, maafa na ukosefu wa usalama. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, njĩtagwo Mwangi wa Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Samuel Ruto ni ugĩte atĩ harĩ bata wa mabũrũri gũkana mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika gũkorwo makinyitana itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ũthundũri na ũhũthĩri wa ng'enda cia kĩrĩu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa megũteithĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo gĩkĩyumĩria na makĩria gũkorwo gĩkĩrũgamia rĩrĩ ũthii wa na mbere wonekanĩte gũkorwo ũkĩhĩmbĩria kana ũkĩhĩmbĩria ng'enda ici. O nĩ ugĩte atĩ thirikari nĩ ibatiĩ kũgĩa na mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ sekta itiganĩte arĩ hamwe na sekta ya ũgima mwega wa mwĩrĩ wonjoria gatagatĩ ga sekta ingĩ nĩ ciakorwo ikĩgunĩka kumanagia na ũndũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo arĩtio arĩ kana arĩ mwena wa Dubai kĩgomano-inĩ kĩa hamwe na kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte gwata atongoria matiganĩte kuma mabũrũri matiganĩte. Arĩ kĩgomano-inĩ gĩa kĩmabũrũri mũciĩ mũnene wa Dubai bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atũgĩrĩtie tabarĩra cia ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu, akiuga atĩ nĩ ũgunĩte hanene ũthii wa na mbere wa mabũrũri. Ruto augĩte atĩ tabarĩra ici nĩ iteithĩrĩirie ũthundũri wa iganda itiganĩte, na thirikari cibatiĩ kuoya makinya ma gũthingata ũkũria ũyũ, no ti gwĩtigĩra maumĩrĩra ma thikũ cigũka. The 20th century witnessed the
greatest socio-economic and even political and cultural transformation than humanity had ever witnessed in the entire history of its existence, thanks to the technological innovation that we see. Nĩongereire atĩ ũkũria wa ũrĩmi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ ũkũnina kaimana wagi wa mawĩra, kũrehe ũiguano wa andũ othe, kũnyihia gũthama kwa andũ na ũkũria wa wonjoria. Green industrialization in Africa will simultaneously address unemployment, reduce inequality, discourage migration, while enhancing manufacturing efficiency and industrial sustainability. Akiaria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ruto nĩ augĩte atĩ nĩ aigĩte aheani a motungata maya 107,809 nĩguo kũgacĩrithia ũtungata ũyũ icagi-inĩ. We also have deployed 107,000 community health promoters to serve in every village in Kenya, attend to citizens at their homes, capture diagnostic data with digital devices, and supervise medics using mobile phone. Oho Ruto nĩongereire atĩ marĩ makinya-inĩ ma mũthia ma gũtigĩrĩra motungata ma thirikari marĩheanagwo na njĩra ya kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra Akenya othe nĩ maunĩka. Oho Ruto nĩ atũgĩrĩtie motungata ma M-Pesa marĩa mathundũrirwo mĩaka 17 mĩhĩtũku nĩ kambuni ya Safaricom, akiuga atĩ nĩ ĩteithĩrĩirie makĩria ma biacara milioni 5 na onjoria milioni 61 mabũrũri-inĩ 8. After rigorous debate, Kenya opted to face the future with courage, and M-Pesa became the legendary driver of trade and commerce that it has become, transacting $1.2 billion every day, serving over 5 million enterprises, 61 million customers across 8 countries and counting. Ruto nĩongereire atĩ kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ kĩeheirie Akenya aingĩ mathirĩ na kwĩhonokeria mbeca, na rĩu andũ milioni 18.2 nĩ magunĩkĩte. As we speak, the Hustler Fund serves 18.2 million customers and has disbursed $280 million in the last 1 year. Ngĩribotera Muthingi TV, njĩtagwo Derek Gathũmbĩ. Abdi Hassan Mohamed Osman nĩ marĩkĩte kũrikanania kwĩrwo arĩa marĩkĩte kũnyitĩkana na nduthoki oro hamwe na matharaita matiganĩte, na kũrĩa maugĩ kana kũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ kana honge cia ũgitĩri kiuga atĩ matharaita maya nĩ mamwe ma marĩa mahũthĩkaga harĩ gũtabania ũtoi gũkũ bũrũri-inĩ. Area ya mahingũrĩirio thitango kenda cia kana thitango kenda cia gũtabania tharĩka cia mahinda kwa mahinda. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi gĩkĩ kana nĩ merĩ nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ area ya nĩ gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa Al-Shabaab, na rĩu cira wao ũtanyĩte gũkanathikĩrĩrio tarĩki 27 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa February mwaka ũyũ wa 2027. The first offense is conspiracy to commit a terrorist act contrary to section 23(2) as read with section 23(4) of the Portal. The particulars of the offense are that on or before the 15th of February 2018, at an unknown place and within and outside the Republic of Kenya, jointly with others before court, conspired to carry out a terrorist act inside Kenya by embedding explosives in motor vehicle registration KBM 200B, thereby making the said motor vehicle be vehicle-borne improvised explosive device VBID. From the 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11 against accused 1 and 2 respectively. As for count 1, all accused persons are acquitted under section 215 of the CPC. As for count 12, 13, 14, accused 3 Anthony Kitila is acquitted under section 215 of the CPC. In count 15, accused 5 and 6 are acquitted under section 215 of the CPC. In count 16, the 5th accused, Lydia Nyawira, is found guilty of the offense of forgery of official document, while accused 6, Francis
Macharia Karishu is acquitted under section 215 of the CPC. You have 14 days right of appeal. The bond for Lydia Nyawira Guru, she shall be held at, I need to get reports, so she shall be held at Langata Women's Prisons. We mentioned this matter in 2 weeks for the pre-sentence reports and mitigation. Ministry ya ugima wa mwiri ni nyitite baru mifango kana mufango wa thirikari wa gutora makiria ma arigitani 2,500 mabũrũri-inĩ ma nanja makiuga atĩ bũrũri wĩna arigitani aingĩ. Ikundi itiganĩte harĩ hamwe na ikundi gĩa kanjo ya magavana gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kiugĩte atĩ kana nĩ makoretwo makinyita ũhoro wa kana makiuga atĩ kũrĩ na arigitani anini gũkũ bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa rĩu yonekanĩte atĩ gũtumũra warĩ mwarĩ gatagatĩ ka thirikari na kanjo ya magavana. Mũndũ gwĩtwo Timothy wa Wachira ena riboti ĩno. Ministry ya ugima wa mwiri nĩ nyitĩte mbaru mifango ĩrĩa thirikari yambĩkĩte ya gũtwara makiria ma arigitani 2,050 mabũrũri ma nanja, makiuga bũrũri wĩna arigitani aingĩ. Producing human resources for health from all the campuses, from all the KMTCs that we have. End of last year, we had 22,000 graduates from KMTC alone. Maya mokĩte rĩrĩ ministry ĩno ĩnyihĩtie mateta ma ikundi cia magavana kuona atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũcũngĩrĩra ũkunderu wa arigitani ministry-inĩ ya ugima wa mwĩrĩ. So we cannot speak about draining human resource from the country when we are still producing and actually overproducing. Mary Muthoni na ũrĩa nĩ mwandĩki mũkaru wa motungata ma mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ akinyita mbaru ũhoro ũyũ nĩ augĩte kwĩna wongerereku wa arigitani o mwaka, ũndũ ũrĩa ũgacĩrithĩtie ũgima mwega wa mwĩrĩ. The quality of care that will be in the health facilities. Remember, we need better structures in those facilities. We need qualified staff in those facilities. We also need better equipment in those facilities and the overall general approach to a patient. So it is not just about the insurance that you may have, but it is also about how are patients treated. Akiongerera mwandĩki mũkaru ũyũ nĩ augĩte atĩ sekta ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera maũritũ ta ũkunderu harĩ ũthii wa na mbere na ataaramu kũruta wĩra kũrĩa matagĩrĩire. We have dilapidated equipment that may give even wrong diagnosis, and this is what we are trying to cure. That at the end of the day we will reduce the mortality rate because of the right diagnosis for the diseases, and people can be treated by the right people. We don't want maybe a physician doing the work of a gynecologist. Ripotera Muthingi TV, Getwo Masi Wachira. Ukinyeria thaa ici nĩ thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 23 na rĩu ũrakĩona nĩ atĩ rĩu nĩ ndakĩrĩkia gũkorwo ngĩnyitũkia ngathĩti iria ikĩrĩ kuo na makĩria ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene marĩa magĩkoretwo makĩmũrĩkwo ngathĩti-inĩ ici cierĩ nĩ ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya Daily Nation. Tũkorwo tũkĩmuramura magathĩti na tũmenye nĩ marĩkũ mahetwo warie na njĩra nene ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩanjĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ atĩ Ruto goes after expensive loans to settle Eurobond. Ruto goes after expensive loans to settle Eurobond. President William Ruto gambles to raise billions of shillings of new debt of international investors, na kuria atanyitwo kana President William Ruto ni atanyitwo gukorwo akioya
mathire kana maroni matiganite niguo kugeria kuriha thiri wa Eurobond uria ukinyerie gukinyite makiria ma shilingi bilioni 300 guthii na mbere ni ati Raila journey to AU top job begins with Mudavadi trip to Addis Ababa na mundu gwitwo nyabara wa Jubilee ma minister uria wikaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi ari kuria mwena wa Addis Ababa Ethiopia na kuria mathiite kigomano kia hamwe na kuria monekanite gukorwo manyitanire na President William Ruto hari gutigirira ati ni maneana ritwa ria Raila Amolo Odinga gukorwo ariwe mutongoria wa kiama kia African Union kana muikariri giti. Gatheti-ini ya Daily Nation yandikitwo ghost workers get away with 35 billion Kenya shillings. Ati kuri na account itiga kana kuri na account itiganite na kuria kwirikanite kuri na ghost workers na ikumo ikaineta aruti awira amaigirira makirikana ati mathiete mucina muigana wa shilingi bilioni 320 na kana bilioni 35. Murder suspect's brother girlfriend quizzed over escape from Muthaiga. Mudogo wito Kelvin Kenya jikangithe no kana noria worire kuma shesheni ya maafitha borithi ya Muthaiga ruri thikwemwe kana mathamani ni turutha wa murwanyo kwa gukorwo akiurio kana akihungwo mahori-ini honge itiganite ari hamwe na ruhonge rwa ugaciro. Mudogo wito riu Stephen Kang'ethe ndeto iria irombukire utuku wa ukia umuthi na mohoro ma hina ati riu ni arikitie gwikio ngono. Kenya Kwanza MPs plot to blackmail Raila on IEBC. Bunge na makiria kuma Kenya Kwanza ni mugite ati mari na njama ya gutigirira ati ni makorwo makihura mundu gwitwo Raila kindu gwitwo block kana kumurugamia ari gutigirira ati na makiria giturwa giake kia president na kuria ugite ati waye ukorwo ni akanyita mbaru na njira nene Stephen Kalonzo Musyoka. Uhoro ungi no uria thiete na mbere na kumurikwo ni bara iria yonekanite guthi na mbere gatagati ka Aisha Jumoro hamwe na mundu gwitwo Moses Kuria na kuria monekanite gukorwo magikaria ciugo ndito na makiria kugerera rurenda rwa X. Niruo tene gwekaine ta Twitter nimo mamukana ni mamwe ma maundu maria monekanite gukorwo makimurikwo na njira nene na riu na gitio kinene reke turikie gatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi tukiambiriria na gatheti ino ya The Standard. Gatheti ya The Standard yugite ati Ruto Eurobond gamble pays off a debt plan gets a global backing. President William Ruto runionekanite kana riri thire wa Eurobond na uria kana thire wa Eurobond uria wonekanite gukorwo ukirugamira bilioni 3 wonekanite gukorwo urikie jimuti na makiria guku bururi-ini. President William Ruto nionekanite kuoya mutaratara ungi wa gutigirira ati ni akomba kuma mabururi matiganite ni gukorwo akiriha thiri uyu wa Eurobond. President William Ruto ni ugite ati ni gutigirira ati ni agiria uria angihota gutigirira ati ni ariha thiri uyu wa Eurobond. Ona maya mokite riri President William Ruto augite and I quote, I can now state with confidence that we will and shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens. End of quote. Oshini President William Ruto na kuria augite ugo mahinda gafere akiuga ati the remaining portion of the 2024 Eurobond not purchasing in the tender offer will be funded through mix of government funds. Mamokite riri na ruhonge rwa CBK ari ruo fegi ya CBK guku bururi-ini yugite ati harifa a Kenya no mathite na mbere na kuinyitia muthiuri kumana na kuongereka kwa garama ya muturire. Ruthiri wa Eurobond ukionekana gukorwo arikie jimuti. In May 2019 Kenya raised 2.1 billion neria mwigana wa shilingi kana euro igire guturumemwe ari mwigana wa shilingi bilioni 320 kumanagia na kindu kikaine ta internal capital marketers. Gukiri uguo undu uyu nonekanite gukorwo uri kihinga kinene kuona ati to bururi ndukorwo kimenyekana mwerekero uria ugukorwo kioya thiri uyu nishugiririe ginya aigithia gukorwo kana aigithia mukorwo na haho guku kana aigithia aria magitanya ala mari na matanya makuigithia guku bururi-ini gukorwo na haho kuoneka kana kumanagia na kuongereka kwa garama eno riu gukirikana ati president augite ati ni egutigirira ati ni enyitia muthiuri gutigirira ati Eurobond neria itanyitwo gukorwo ikimachua mwaka uyu kana thiri uyu ni itanyitwo gukorwo ugikinyanira mwaka uyu ni akorwo akiuriha na njira iria yagiriire. Ni uhoro murikitwo na njira nene gatheti-ini ino ya The Standard.
Standard ona ngathĩti ĩno ya kĩndũ gĩũĩkaine ta Daily Nation nĩ yugĩte atĩ ũhoro ũyũ kana nĩ thiĩte rĩu na mbere na kũmũrĩka ũhoro ũyũ wĩgiĩ thirĩ ũyũ wonekanĩte gũkorwo ũrĩ kĩenju mũtĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũhoro ũrĩa rũgũcũngĩrĩirie ndereti itiganĩte gũkorwo ikiumbũka kuona atĩ President William Ruto nĩ yugĩte atĩ manifesto-inĩ yake agĩka kambĩini nĩ yugĩte atĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ndanakomba kuma mabũrũri mangĩ nĩguo kũrĩha thirĩ ũrĩa ũrĩ kuo no rĩu ũndũ ũyũ ũkĩonekana ũkorwo na ũrĩa eranĩire koguo mũtaratara ũrĩa ũkuonekana kana ũgũkorwo ũkĩoywo nĩ ũndũ wetereire gũkorwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Tũgĩthiĩ na mbere page-inĩ ya gatandatũ ya ngathĩti ĩno yonekaine ta The Standard page-inĩ ya gatandatũ nĩ atĩ Ruto phones Raila for a top job in a secret deal akin to handshake. President William Ruto rĩu nĩonekanĩte gũkorwo akĩnyita na njĩra nene mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Amolo Odinga gũkorwo akĩiyũkia kana gũkorwo akĩiyũkia gĩturwa kĩa chairman nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya African Union na kũrĩa maugĩte atĩ kana maya mokĩte rĩrĩ mũnyabara wa ndundu ya maminista ũrĩa ũĩkaine ta Musalia Mudavadi arĩkĩtie kana arombũkire bũrũri-inĩ wa Addis Ababa makĩonekana gũkorwo na ngirimiti gatagatĩ gake na President William Ruto ya gũkorwo makĩnyita na njĩra nene mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga gũkorwo agĩkĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa wathani wa chairman kana chairmanship gĩturwa kĩrĩa kĩoĩkaine ta mũikarĩri gĩtĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ti African Union. Gũkĩrĩ ũguo ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu na ũrĩa thaa ici ũĩkaine ta Musa Faki Mohammed na ũrĩa umĩte bũrũri-inĩ wa Chad akoretwo agĩtungata gĩturwa-inĩ kĩu gwa kahinda ka mĩaka 8 na rĩu February mweri ũyũ wa kana mweri-inĩ ũyũ nĩguo matanyĩtwo gũkorwo magĩtabania ithurano njerũ. No na gũkĩrĩ ũguo mamwe ma mabũrũri arĩ hamwe na bũrũri wa Uganda bũrũri wa DRC Congo nĩ mabũrũri marĩa kana nĩ mamwe ma mabũrũri marĩa monekanĩte gũkorwo makĩnyita na njĩra nene mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta makiuga atĩ nĩwe wagwo nĩ gũkorwo akĩorera ithenya rĩa mũndũ gwĩtwo Musa Faki Mohammed. Koguo nĩ ndereti yonekanĩte rĩu gũkorwo ĩkĩenjera maũndũ matiganĩte. Raila Amolo Odinga angĩkorwo no kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ kĩa African Union chairperson nĩ kuonia atĩ nginyagia ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ gĩakorwo ĩkĩoya mwerekera ũngĩ kuona atĩ Raila Odinga ndangĩkorwo kĩhĩtahĩtanoinĩ gĩkĩ kuona atĩ gũkorwo kĩrũmbũiya wĩra ũrĩa agĩkoretwo agĩathĩrĩirio naguo. Mũndũ ũĩkaine ta kana mũndũ ũyũ ũĩkaine ta the current AU chairman mũndũ ũĩkaine ta Musa Faki nĩ acokire gũkorwo akĩingĩra rĩngĩ wathani-inĩ mwaka wa 2021 kana mwaka wa 2021 na nĩ thutha wake gũkorwo agĩcagũrwo o rĩngĩ nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩ kũrĩa mwena wa Addis Ababa. Ihinda na itena rĩake rĩu nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya mũthia na rĩu gũkĩrĩ ũguo ukionekana ati kana President William Ruto hamwe na nyabara wa ndundu ya maminista mũndũ ũĩkaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi makiuga atĩ mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga nĩwe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire biũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩiyũkia itamũrĩrĩ kana matamu maya ma wathani no rĩu gũkĩrĩ ũguo amwe President matongoretio nĩ Yoweri Kaguta Museveni kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda agĩthĩrĩu na mbere na kuga atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũmwe wa andũ arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo kana rĩu tukiuma riboti-inĩ tũthiĩ na mbere nĩ atĩ murder suspects brother girlfriend quizzed over the escape from Muthaiga. Mũirĩtu ũrĩa mararĩ kana a brother of fugitive murderer suspect Kevin Kenyanjui Kang'ethe nĩ arakoretwo gĩikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa ũgacerwo nĩyo DCI na kũrĩa arakorirwo agĩtarĩria na njĩra nene kana nĩyo igũrũ rĩgiĩ kũra kwa mũrwanyu kwa Kevin Kinyanjui Kiptum. Gũkĩrĩ ũguo his girlfriend kana mũirĩtu ũrĩa marakĩrĩ nake ndũgũ onake ũguo nĩ arakorirwo agĩkũngwo mahũri. Gũkĩrĩ ũguo kana mũirĩtu ũcio no rĩa kana mwanake ũyũ ũrĩa ũĩkaine ta Kelvin Kinyanjui Kang'ethe erĩkanaga atĩ nĩ oragire mũirĩtu marĩ ndũgũ nake bũrũri-inĩ wa USA agĩcokereria gũkũ bũrũri-inĩ na thutha wake kũnyitwo na gũikio ngono arĩ ceceni-inĩ ya maabitha ya borithi ya Muthaiga nĩ akorirwo akĩũra na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yamenyekana nĩ atĩ orire. No na gũkĩrĩ ũguo riboti nĩ irakorirwo ĩkiumbũka ũtukũ wa gũkĩa mũthenya ũkĩrĩkana atĩ mũndũ ũĩkaine ta Kelvin Kinyanjui Kang'ethe nĩ arĩkirie gũkĩkana nĩ ararĩkirie gũikio ngono nĩ maabitha a borithi barabara-inĩ ya Ngong Road na kũrĩa kũrerĩkana arathiĩte gũcerera cousin yake. Rĩu gũkĩrĩ ũguo Kevin nĩ atanyĩtwo gũkinyio thitango-inĩ na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo agĩtĩka thitango cia njũragano arĩ hamwe na mahĩtia matiganĩte. Cira ũrĩa rĩu tũtanyĩte gũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũrĩa ũgũthiĩ. Tũrĩ riboti-inĩ ciĩgiĩ macira nĩ atĩ mũrũgamĩrĩri
mũrũgamĩrĩri wa honge cia thitango cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ DPP nĩarĩkĩtie gũikia ihoya rĩa kuga atĩ no rĩa kana DPP no rĩa wĩkaine ta Renson Igonga nĩarĩkĩtie gũthiĩ igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko na kũregana na itua rĩa igoti inene na rĩrĩa rĩarekereirie mũtangathi kana ũrĩa warĩ mũtangathi ceceni-inĩ ya itiganĩte cia ũkinyanĩria Jackie Maribe na ũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ kana no ũrĩa mũthenya kana kiumia kĩhĩtũku akorirwo akirekererio nĩ igoti gũkĩrĩkana atĩ wagi wa wĩra mũiganu nĩ mamwe ma maũndũ marĩa macũngĩrĩirie cira ũyũ wake ũkorwo ũkĩrekererio. Jackie Maribe na ũrĩa marĩ na ũrĩa warĩ mwendwa wake Joey Irungu makorirwo magĩikio ngono mwaka-inĩ wa 2018 na kũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ nĩ mahutanirie na njĩra nene harĩ njũragano ya mũirĩtu mwena ũrĩa warĩ mũhũri biacara. Rĩu gũkĩrĩ ũguo mũndũ wĩkaine ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na ũrĩa Renson Igonga nĩarĩkĩtie gũcokia cira ũyũ riko rĩngĩ akiuga atĩ harĩ na ũthuthuria ũguo nĩ ũkorwo ũkĩrekererio. Mũcirithania wĩkaine ta Grace Nzioka gũcũngia mũhera nĩakorirwo akĩnyita mũndũ ũĩkaine ta Joey kana mũrĩa ũĩkaine ta Joseph Irungu na rĩtwa rĩngĩ Joey na mahĩtia na kũrĩa Joey thaa ici ũguo tũrakĩaria arĩ Kenya na kũrĩa atanyĩtwo gũkorwo rĩu akĩrekererio kĩndũ kĩũĩkaine ta sentence kana kĩoho gĩake gĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrekererio tarĩki 8 mweri-inĩ tũrorete wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2024. Gũkĩrĩ ũguo thutha ũndũ mũndũ wĩkaine ta mũtongoria wa thitango cia mũingĩ rĩu nĩathiĩte igoti-inĩ na kuga atĩ cira ũyũ no wagwo nĩ gũkorwo ũkĩmũrĩkwo rĩngĩ. According to the prosecution, Mrs. Maribe gave a misleading statement to the Lang'ata police station in which in what was clearly a tactic to divert attention from the investigators. Kũringana na DPP nĩ ugĩte atĩ mũndũ wĩkaine ta Jackie Maribe nĩakorirwo akĩheana riboti itarĩ ya maana makĩria kũrĩ rũhonge rwa maabitha borithi ceceni-inĩ ya Lang'ata na kũrĩa gũkĩrĩkanaga atĩ nĩ yarĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wakorwo ũkĩyeherania kana nĩ akorwo akĩyeherania na ũthuthuria ũrĩa wakorirwo ũgĩthiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo area ya makorirwo magĩikio ngono na makĩria kumanagia na gĩkuũ kĩa mũndũ kana kũrĩa makorirwo magĩkwĩrwo kũraga mũruti ũmwe wa biacara na ũrĩa ũragirwo na njĩra ya ũnyamũ na kũrĩa kwĩrĩkanaga atĩ akorirwo mũciĩ gwake na mũndũ wĩkaine ta Monica Kimani akorirwo mũciĩ gwake oragĩtwo na njĩra ya ũnyamũ ũndũ ũrĩa rĩu wonekana kana ũndũ cira ũrĩa wambĩrĩirie kumanagia mwaka wa 2018 na ũrĩa ũraikarire gwa kahinda ka mĩaka 5 ũgĩtuithanio kiumia kĩhĩtũku. Nĩ riboti tũgĩtanyĩtwo kuona ũrĩa ĩgũthiĩ na makĩria ĩgakĩmũrĩkwo nĩ ngĩtĩno ya Daily Nation arĩ page-inĩ ya gatatũ. Tuthi na mbere. Kenya Kwanza MPs plot to blackmail Raila on IEBC. Atongoria na makĩria kuma ngwatanĩro ya kana kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ maugĩte atĩ rĩu mambĩtie kwarĩra gĩtama kĩa mwaka wa 2027 maya mokĩte rĩrĩ atongoria na makĩria a bunge ya maracokereirie cikaro-inĩ cia bunge mũthenya wa ira na makĩria itemi-inĩ rĩa gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩaria na njĩra nene nĩ riboti ya NADCO nĩyo yũĩkaine ta National Dialogue Committee ĩrĩa yarekereirio mwaka mũhĩtũku na nĩ thutha wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gwata thirikari ĩyo ya Kenya Kwanza ũkorwo magĩkarĩra thĩ ũhoro ũyũ na kuga atĩ harĩ bata wa mogarũrũku marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtabanio. Ũkĩrĩ ũguo nĩ kũgĩte na maũndũ matiganĩte kana nĩ kũgĩte na kĩnjumũtĩ kuona atĩ rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo rũhonge rwa magoti Ũthiĩte na mbere na kuga atĩ harĩ bata wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkorwo ĩkĩũmbwo narua na mĩtũkĩ na makĩria kuona thaa ici gũtirĩ na commission ya IEBC. No na gũkĩrĩ ũguo Raila Odinga hamwe na ngwatanĩro ya Azimio nĩ maugĩte atĩ no mũhaka thirikari na makĩria rũhonge rwa parliament nĩruo rũhonge rwa andũ arĩa maithondekaga mawatho gũkũ bũrũri-inĩ ambunge aitũ makorwo magĩikarĩra thĩ. Riboti ĩno ya NADCO wona yahĩtũkio kana thutha wayo kũhĩtũkio nĩguo makorwo makĩũmba werũ kamĩtĩ ya IEBC. Ririkana atĩ Wafula Chebukati nĩwe warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC na itĩna rĩake nĩ rĩathirire na gĩthurano kĩrĩa gĩatabanirio tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2022. Gũkĩrĩ ũguo na igoti nĩ riugĩte kana igoti nĩ thiĩte na mbere na kuga atĩ mbere ya kamĩtĩ ici kana kamĩtĩ ĩno gũikara thĩ na kwarĩrĩria ndereti ĩno makro moba kĩndũ kĩũĩkaine ta kana makro moba kĩndũ kĩũĩkaine ta IEBC nĩ ũndũ wonekanĩte rĩu gũthiĩ na mbere na kuonania ũrĩa mwaho wa Azimio la Umoja gwata thirikari monekanĩte gũthiĩ na mbere na kũgucania mamwe ma maũndũ marĩa mamũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ ũhoro
Mr. Odinga and his allies have made their rejection over the housing levy in public. The coalition efforts to have it scrapped during the talks were rejected by the Kenya Kwanza. Gukirigo ni mugite ati hindi iria makorirwo makiaraniria na njira ya imwe kwa imwe kana hindi iria mari kamite-ini ino ni makorirwo makiaria na njira nene uhoro wigi igoti ria kana igoti riria rikoretwo rikitinio na makiria kuri a Kenya na makiria riria riukaine ta housing levy no ndu ukionekana ukorwo ukihurwo na njira nene ni aria marugamirire ngwataniro kana ngwatanano ya kindu kiukaine ta Kenya Kwanza. Ni uhoro wonekanite guthiru na mbere na kumurikwo iturine itiganite na makiria kumanagia na uria riu ugukorwo ugithie riu na mbere na gukiyumiria macio mamwe ma maundu maria mamurikitwo ngathiti-ini citu cia muthenya wa umuthi na makiria umuthi akiri muthenya wa Valentines na nge marakiwita Ash Wednesday ngathiti ya The Standard gwata ngathiti ya Daily Nation. Gukiri uguo maya mothe ndingihinya ndi wika na koguo ageni akwa na makiria aria tuko tugithethaura na maundu maya make uteti makiri guku studio ni tukorwo tugikara thi nao tuko tukiurania mwerekera wa bururi ni uriku maya magiukarire President William Ruto atanyitwo gukorwo kiambika icera riake ria thiku igiri gitaro-ini kia Mount Kenya. Gwiciria ni uhoro umurikitwo na njira nene ni ngathiti ino ya The Standard na kuria President atanyitwo gukorwo okite na kiondo kiembe-baine na makiria ithui andu aria maikara gitaro-ini giki na ngathiti ino gaitariria rugano ruwega page-ini ya kanana kuria introduces that so Nyoro and allies drop scheme to replace Gachagua. Maya mokite riri ukoretwo na mbara gatagati ka mundu gwitoti munini wa President Dede akano munini wa President Rigathi wa Gachagua na muikariri giti wa kamiti ya budget Dede Nyoro iguru rigie no gukorwo ariwe mutonga umurugamiri wa giturwa kia kurugamira andu a Mount Kenya. No ukiri uguo muthenya wa Saturday na Sunday hindi ya makiri igomano-ini itiganite ni makorirwo makihura na njira nene uhoro wigi kana uhoro wigi kindu kiuikaine ta kana kindu kiuikaine ta utongoria makiuga ati othe mari hau gutigirira ati muingi ni wakorwo wikinyane na njira iria yagirire na o Kenya ago ni kuruta wira na njira iria yagirire. Icio ni ngathiti iria tukiri nacio, ngathiti ya The Standard hamwe na ngathiti ya Daily Nation. Na ukorwo ndakorwo ngihutiriria na njira ndikiru ni negenia kwa marikia kuingira guku studio tuko tukiurania riu mwerekera wa bururi ni uriku na makiria kumanagia na maundu uria mathiite na mbere na gukorwo makigariura mundu gwitwo Raila Odinga ni onekanite gukorwo akirugamia na njira nene ni President oro hamwe na nyabara wa dudu ya minister gukorwo akirugamia na giti kiria kiuikaine ta muikariri giti wa AU maya magiuka riri kigomano kia hamwe kitanyitwo gutafanio kuri mwena wa Addis Ababa no na gigitafanagio amwe atongoria na makiria ma President matiganite matongoretio ni Yoweri Kaguta Museveni ni maugite ati President Uhuru kuwira Uhuru Muigai wa Kenyatta ni wago ni gukorwo akiyukia giturwo kiu kiria uko gitigwo utheri ni mundu uikaine ta Musa Faki. Twiki atia twabe twikirie yatikira guthira mitambo ni kwa Muthingi TV itikira kwara hura ndwere kana atatu kuria mwena wa Facebook ni @Muthingi TV mwena wa YouTube ni @Muthingi TV twabe twikiriru tugicokereria tukiru twigire dereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia. Watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagirirwo gutwarwo police station kana gutwarwo criminal court ni undu wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokoga na indo ikwari. Watho ni witikiritie ciana icio utigirwo. Nyitana nani wa irimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciegi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Riria turatura muturire-ini uyu ni tucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndiranengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet
nda yambirie kuimba mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga no wikore magero-ini haraka muno konge ni arata matwikirie konge ni endo aitu amwe makimenyaga aria angi matekumenya kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera muteini makahura ngundi ta bag kama bag ya boxi weka atia sasa sijui nie ndio oka tunoherero hari na muti hau lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira na nikio nie teri wa Mwangi njinyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya tugakorwo tugikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. kia gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na wirutiri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia Tunataka indo cia thukuru kuma baby class yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi. Kuma utongoria uria munene wa bururi uka nginyagia hau hakuja Wanjiku ni kurira ararira woye wakwa ko ni kurio hakwa ni no nyende maandamano mambie rucio tondu thirikari no ni tuhinyiririe haria tukinyite ati acio me ofisi-ini cia ubunge na kuria kungi ti aria twacagurire acio nio meheire mandate eka thirikari iratwendera atia. It is my duty and indeed the duty of every citizen of Kenya to pay their share of taxes. There are a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers. Kiuria gia kuongerereka kwa garama ya muturire ikionekana gwakiriria o gwakia kuma riria ndeto cia ugikuyu ciokire bururi uyu noguo njohira ingihire kuma kuri anake a Gikuyu. Hihi murugamo wa thirikari ni uriku? If you want to remove our trousers and whippers on the buttock, go ahead. We don't have the money. Wege na urumwe wa Mugikuyu ugatuika ni odama ateti megwateire. We are where we are today because of it is because of Uhuru Kenyatta. Ihinda ni kinyu twarie maria matukonie ithui nyumba ya Mobi. Rĩu ndio gutari na mĩnywa maandamano marĩa mareho nĩ baba wanyu kawanyu gũtirĩ mũndũ arabu nyitanĩra na Kariuki wa Ndwati akiunanĩra Njong'wa na ateti o hamwe na atongoria makĩrung'a ici nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia hwaĩ-inĩ tukigereka gabiro utongoria wa bũrũri tabarira-ini ya kuendete ya kurunga igiri guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu
angietha kihoto giake. Mwana ena right yake na mwana we ni innocent. Kĩhoto irĩkoragwo na mũthuri na mũtumia tokũgaya na indo ikwari. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana ici ũtigĩrwo. Nyitanana nanie Wairimu wa Kimani gũkũ kwa Mũthingi TV wakana thaa 2 cia hwaĩ-inĩ tuthome na tũhĩganie ciĩgiĩ watho amu gũkũ nĩkuo kĩhumo kĩa gũtherema. Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte, mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo. Rĩrĩa nengeria mwana wakwa iria, mwana ndarĩ na outlet, ndayambirie kũimba. Mwana kĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ. Wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga, no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno. Kũngĩ nĩ arata matwĩkirie, kũngĩ nĩ endwa aitũ, amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya. Kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ, makahũra ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atĩa? Sasa sijui niĩ ndiũĩ tu nohererwo harĩ na mũtĩ hau, lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ ha kũũrĩra. Na nĩkĩo niĩ Teri wa Mwangi njĩnyitĩtie mũthiori gwethana na andũ mena rũgano rwa mwanya, tũgakorwo tũgĩikara thĩ nao magakorwo magĩtũhe marĩa manatũngana namo. Nĩ o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgano rwakwa gũkũ kwa Mũthingi TV. Karibuni na muikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩarĩa kĩngĩ. Pastor, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ekĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ, na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara mũthu umenye mũtumia ũcio no monete. No nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Thaa 2 yatigia oro ndagĩka 10 na gĩtĩo kĩnene rĩu nĩ ndacokereria na makĩria ikereka-inĩ ritũ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Igaguriro. Ndagĩka ũngĩ kũmũrĩkĩra mamwe ma maũndũ marĩa mahetwo warie na makĩria ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ arĩ ngathĩti ya Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Rĩu ikereka-inĩ rĩrĩ ndikĩrĩ wiki gũkũ studio ngĩrĩ na ageni arĩa tũgũkorwo tũgĩthathaũra namo maũndũ maya megiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya, ũthii wa na mbere na ningĩ ũtongoria kuma ituri itiganĩte, na gĩtĩo kĩnene rĩu ngĩkĩmũnyita ũgeni. Karibuni sana gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ mũraria thayũ na tũkwambĩrĩria na njĩra ya atĩ mwambe mũgeithie eroreri na athikĩrĩria aitũ tutanakĩingĩra ndetinĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Twanjĩrĩrie rĩu haha. Ngatho mũno. Mama maku meko kana we nĩ ũgũthiĩ gwĩtuĩra nĩ mũthenya wa Valentine. Ndathi kũhakwo mũhunie kũrĩa cathedral. Ano gogo niĩ njĩtagwo Eston Maina kwĩ mwĩroreri witũ ndĩmũgeithie kĩroko kĩega na njokerie ngatho Mũthingi TV nĩ ũndũ wa gũtũrehaga haha nĩguo tũgatereta marĩa matũkoniĩ. Niĩ nĩ chairman wa Jubilee Youth League kũrĩa Laikipia County na nĩ mũigi kĩgĩna wa kĩama gĩtagwo MKUSA nĩ kĩarutwo othe Mount Kenya handũ ya Roma. Nĩ ndacokia ngatho. Karibu sana toke haha. Ni thengio mundu gwĩtwo Karibu andũ ati na Mũthingi TV. Umuthi nĩ mũthenya wa kuhakwo mũhu. Kuhakanwo mũhu kuma wambĩrĩirie rũcinĩ
we ona ha kanitha wi haha Kongo wa Catholic ndukiri hakuhi muno na hena visa cia na haha thutha kanitha ni nyingi uguo ndu atuhakagwo muhu kai gukwaka no muhu kuma rucini every hour nginya kurituka mundu ndai na kigwatio na wana kiariu nao magitue mahwa magagitware uguo nigo mauthiage thiete uguo no tusikigite mundu ndagiretio gwika maria mothe ukienda muthi ni muthenya ukina maundu maingi tukwambiria winyerekio muthi in our faith na guo andu aria ngi nao makiendanite and which is still okay ni magire nao makionia aria mendete leo ni siku ya wale wapenda nao otherwise ni tugithiete wega turacokia ngatho na no tugikenete ni undu wa local news iria turakiona mundu gwitwara ira ni akienda gukinenehio tukarigwo kanira irora nene hakani uhuru ni tuguthie hau guo kuria Gaza ni turona America ni rera mundu gwitwo mu Israel ni ingirire muno no nginya arugame riu yo nayo ni international bale giuki affect dollar the wathi so we are here to kiaririe mauna mangi maingi good maundu meri mundu gwituma ina mucio ni ajira ati dollar ni ikurukite ranjira thwa ici A156 horo cio ni tuguka hau na no akigwa mundu gwituma ina haya tokirigi no horo cio wakorwo kigweta horo wigie mundu gwitwo Raila Amolo Odinga gukorwo kiheo giti kia muikariri giti wa African Union twajiririe na haha mundu gwitwo president ni atumite mundu gwitwo Rawadu Diama minister no ria wikene ta Wycliffe Musalia Mudavadi kuri mwena wa Addis Ababa na mutumite itemini riake gukorwo agithii kwariria maundu matiganite na kumurugamirira oguo tondu president arakiambia thabari yake ya Mount Kenya muthenya wa umuthi riu ni turani atiriri president ni atumana kuri Addis Ababa niguo mundu gwitwo Musalia Mudavadi akimurugamirira na hau ni hega haha mundu gwitwo Raila Amolo Odinga gukorwo kiheo gitiro kia muikariri gitu wa African Union woni waku ni uriku twambie nawe mundu gwitwo Mushumo Kifuka ni tukoretwo tukirumira siasa kahinda kare ni turonete hindi Wycliffe Musalia Mudavadi arathite kuria Bondo na rera andu a Bondo mweterere he maundu mega muno maroka na tugigithiria guthathaura maundu ma kiuteti ni twarigirwo tondu angikiheo ministry na angikate koguo uyu niguo ndu uria wagiukaga ni undu munene na ni undu mwega kuringana kuria makiri no ni ndirona he handu turatecigi siasa tondu riu siasa citu ni irathi ikora hanini tondu riu ri mundu gwitwo deputy president ni wagire ukorwo agithina kugukiaria na atongoria aria angi athi guka guku gwitu guki ni kipindile na andu mundu athurwo agire kwamba ukihe na ari miaka iri kana itatu ambi arute wira no riu andio moka gwikate no magiuka ukiwa ni project marakihingura no riu hau no handu gwiciria andu aitu aria mahikaraga thi gucora siasa cia Mount Kenya region ni magire maikare thi ringi tondu tutingituika turi hurithagio fuiu na aria nginake muri nginake agatumwo kuria kwina andu aria who is who it's okay ati na mahitia but I wish deputy president ni ongiakwa agithi kundu kuria gugwitwa December asmanie na atongoria aria angi athi mako magibanga strategy ni undu wondu gagiko no riu ri gwaituika ni Musalia uti undu tungikiuga no riu andu aitu no tukenda mako makihingurira maitho na mako makiona uria kuragithi tondu gutiri sign iria ikuti sign iria na wakeri giti giki kiragire kuheo mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ukiritaite Raila is still in active politics niki giatuma maundu anga uria kurakia no guo turaitukira ihiririo president Yoweri Kaguta Museveni gwata president wa kuria DRC Congo hamwe na atongoria ngiona ni mara front mundu gwitwo mundu gwitwo Uhuru Kenyatta it is only in Kenya kuria jugite mundu gwitwo Raila Odinga ararugamio ni mundu gwitwo president William Ruto na umenye nena ni tukuingira hau agigira gitikio kia African Union siasa cia bururi wa Kenya na makiria githurano gya 2027 yakorwo gigicenjia no riu ri nigetha tuthiku mwana kio uyu ni ngwenda andu itu mambirie kuona he kaundu gatarathi wega niguo to hindi iria uhuru ni aritaya na ucio niwe wairo kiruta maira ta mwena time ya guthi kungi guothe ni muoka hani mwamudinai haya na akioria witu wi hau namba igiriri na akihandwa amureke na akioimagari athi akiona na atongoria na kumagara mumagari no waje wacigana igiri muramucokia kuria rwale mathi makarie na andu kuria othini wa indo yacitagwo vipindile he handu atarathi wega tuke haha tuigwe woni waku ni riku iguru rigie mundu gwitwo Ruto gukorwo akiheana mundu gwitwo Raila Odinga gukorwo akirugamira giti kia African Union gikuyu ugire guthekio ti kwendu ni ngirora
front yo nie ndirameno atari kwedu yes ndirarora ita strategy ya 2027 correct tondu Ruto ni aramenya mung'ethaniro mutongoria uria ungimuhe ngaja ya gucinda 2027 yes ni Raila Odinga Raila Odinga uyu tungimweheria atia kiharo no tumuheire giti kinene kuri kiria arenda kiria arenda yes uguo ndugeciria ati Kenya Kwanza kana Ruto ni guteithia aratuteithia tuta bururi aca na ntui bururi utare na opposition ni bururi ungithie into dictatorship yes tondu wira wa opposition ne kwira keep checks and balances ko make sure thirikari ndineka uria irenda tondu nirona bunge ni kioete na nirona nginya magoti no irageria ku interfere so without an opposition yes na ukona Ruto agutongoria bururi uria arenda uguo ni ndigwiciria ati aranda gututeithia tuta bururi gutwikira on the map tondu no akorwo akihenania ati aratwara ila kiria African Union etakuo kumutindika ta Mkenya wothe no he is doing it out of his own motive ya gwetethia gisiasa kurigana is this I don't know to it not kana not to get it is a part of the handshake okay Uhuru Kenyatta riria mekire handshake na Raila ni akorirwo kimo front he committee ya infrastructure ya African Union yes that was different from this one tondu nona hindi yo gutiri gite macindanagira but now no na Ruto ni arate Mount Kenya and the only way agishida atare na Mount Kenya ni anyite Luo Nyanza yes and the only way to do that is to kuhereria muthuri uyo na nikio rona mena nginya thina wa kuona agitindika Kalonzo because now gitege kikiroka na igirireria taki ndangihota kwaria gesiasa correct because he will have to assume a diplomatic front yes ndangihota go front mundu ungi tari ndangitindika Kalonzo Musyoka nona oguo ri Ruto ni aramenya ahete Raila gitege gutire mundu Raila angihota ku back so he is able to manipulate Raila's region because Raila ndangihota ku maintain region yake bado African Union tondu ndangihota kuhura siasa domestic a symbol ya national unity of continental unity yes atire mundu gwitumwo Mheshimiwa Kifuku turakinya tukauga atiriri ithurano cia mwaka wa 2027 ni gukurekia mwerekera ungi hindiria tokorwo tukiona ati ni tutue kwa muhiano Raila Odinga ni ngira giturwo kiu na ni atuika mwikari gitu wa African Union ni gukiuga ati ona 2027 ndagakorwo barotini se yake na makiria thirikari-ini ni gakorwo ithiete thi undu ucio na makiria kuringana na wathani wa President William Ruto watha icio ri Yohana ungiwoera atia nie ndiroiga kiu ni uhoro maragibanga no nie ndirona ni acerere totau kwa muhano tungioya we Kariuki na mwana kioyu yes muri uhoro wa Raila Odinga mutiuyu wega kwina youth nene muno ithini wa bururi uyu na matingihota ku describe uhoro wa andu acio makoretwo meite-ini miakero koguo a revolution is going to come na gukugia na mundu ungi mugeni kweheria Raila Odinga it's okay no kweheria meheria one of their own mundu mwe wao makoretwo nake siasa-ini one of their seniors which is still okay but revolution ya youth totau kwa muhano mutore ni urituhite muno maundu ni mathiite makirituhaga na koguo hindi akuriumira mundu ungi ahe andu hope andu meguthi kwi mundu ucio na andu matire na matikuga ati andu magiire ati wathura Raila Odinga ni ararugamite na ni arugamite maita maingi muno na ndari athurwo koguo is a gentleman way of doing things kweherera riu na tiwe wiki niwe na andu acia kiothe meherere tondu twigithio gya 2027 ni gikari tuha muno ni laikiritwo ni ona andu amwe me thirikari ni makirega kurugama ni undu wa kwitigira embarrassment ya kwa ugathurwo things will be others na nitukurania tiriri maundu ni makome maki tutanagira hau nitukurania tiriri ni akinyite handu revolution ino ikanjiriria ira kuria county-ini ya Kiambu na nituguka hau nituroni andu maranyitanire marathi na maraingira kia hinya kuria county assembly chambers ona marigereirio maruga ni mekuingira na matigire ni maneana petition iria marari nayo matirenda kugerera undu ungi marugire turaingira ku thiini undu tociru wahanika does it show that Akenya ni megukinya handu maigwe tamanoga one day tukore ni mastorm buge twambie nawe okay hidiria turi thaici ni akahindi meruka tweherire haria tuguga ati thirikari iyo kanya irute wira tondu mirio ikoretwo kune tungionete kaundu ikite miaka okay ni mwaka na na tumeri turi thirikari ikoretwo ho yes on this issue joke how ya
African Union. If you look at it critically, yes. Na joke hare tugire how Addis Ababa. Hiriria Jeriga haha ne dogiria atiriri. Kindu kiria Gachagua arageria gwikwo ri. Arageria gutuwo mutongoria uria urikiraga mihaka ya gwake ati aringiraga 2NK ndari maundu ma Kenya wes ariganirwo. Kadiri orona igira ko tha ici. Yes. Nyingi. The very political. Tariu gutua the chief cabinet secretary akorwe minister of foreign affairs. Correct. Yo kire thutha wa Kenya guteta ati chief cabinet secretary no ratu moja head ciothe na twina minister wa foreign affairs. Oguo ona Ruto angemuto maja tha ici tutingemuria kiuria tondu already ne foreign affairs. How twakungirio arate na tugitikira. Na nikirona riu hakinyite handu nginya riu niturahura na ithuĩ wenyewe kwa wenyewe. Wakora mundu gwitwo Ndenyoro ni arenda gucindana na giti kiu kia deputy president mena Rigathi wa Gachagua. So you can see to reduce it handu ati turarwa wenyewe kwa wenyewe. Yes. Na riu nginya muingi ni wonete atiriri andu atwarire bunge ri mathithia guturuira niguo mathia kwirwira na nikirona makio itemi tari uria gwitwara onyewe bunge metwarire petition yao to ni maramenya manengera mu bunge wao ndangithia against kiama giake kiama kiake kiamwira murugamo ni uyu onoko ni urahinyiriria Wanjiku abunge mathiaga hau kwirira tondu ona tha ici ni maraigwa makiuga muturire ni muritu no mathire makirwo ati gukorwo popular you should not be popular all the time. You should be popular when it matters. Ugo nigo merirwo ni mutongoria wa bururi. Akirwo matikama ke ground ni njuru tha ici riria hagakorwo hakimata kana hakimakania ni magakorwo me popular. So it is not a regime that is doing changes iria cinge tuteithia tuta bururi ni andu mararora githurano giki giukite na Wanjiku nionete uguo and no nyende kwira murata wako kindu kimwe no ecirie ithuĩ ati the new generation totio history no tokoto kumakira tondu kwina mbuku nikio tuthomaga na aria makiriho tene matiagithomaga no tukorwo tutoi itemireria Raila Odinga akoretwo atemete hau gabere but we can see what he has been doing now niturona kiria akoretwo agika tha ici na siasa ni kindu gifuataga traditions kana ni gifuataga history muno oguo ni hinya muno oguo arauga ati haumere o mundu oguo ati out of the blue na tuike mutongoria wa bururi ona Ruto niguo akinya hau ari aikarite miaka ta 30 kiri civil service ni daumirio kou ati hasla ati akiuma kou agithia thurito no Kenya he kindu kimwe wagĩrĩirwo kumenya system ya siasa ĩrĩa tuhũthagĩra tari ona to Kenya globally the basic unit ya bururi kana ya kundu guothe ni family family from family to the community oguo we waciarwo ri wetagwo ogwetwo Kariuki niguo Kariuki already no aheo ri twa community yako so it doesn't matter kana we Gen Z kana we already you identify with your tribe oguo it is very let me say far-fetched ati tutafuro itokageria gweciria ati there will come a time when we will stop voting against tribal lines that will not get you for America the most developed countries we think mundu muiru kurugama ni undu muritu because they still do it in tribal lines no haria yao ni race tribe yao ni race so if after over 200 years of independence bado no marafuata undu ucio what makes you think in Kenya ati mundu ni akumira ogo na aya koguo reke twetere twikiguria maundu megukorwo makigariura kuona ati riu kigomano kiu kiranjĩrĩria muthenya wa umuthi otoguo ndagũtarĩria ni ati mundu wikaine ta Wycliffe Musalia Mudavadi niwe wi Addis Ababa Rigathi wa Gachagua gitanyitwo gwitira president gitero-ini kia Mount Kenya na nguona ta maundu mau hena uria maroka makaguthana no tukiuge ati Ruto Eurobond gambles pay a debt plan to get global banking uhoro wigithire wa bururi wa Kenya twambie na mundu gwitwo Mheshimiwa Kifuku president nionekanite ukomba kuri hathiri narakomba thiri wina goro mbeca cina goro gukira iria reriha mathabu ma mbeca ni mathabu makome maritu muno na ringi as a layman wahota kwa understand tau ndakura wega ati uhoro ucio wa ndora gutuika ni iragwa ti ati ni ithuĩ harĩ ũndũ tureka but ndakura America nĩragiririe Gaza uthi na mbere na mbara ĩyo marahũra Israel kũhũra Gaza na hĩndĩ ya marekire ũguo aratothe a Israel nĩ maraigua rĩu nĩ matirakenio nĩ America na koguo maigua matirakenio nĩ America koguo makaigua matigo trade na ndora na koguo supply ĩrĩa ĩrarĩ igũrũ ya ndora akino demand ĩrarĩ igũrũ ya ndora ĩkagwa na yagwa ĩka affect globally na nĩkĩona nginya gũkũ gwitũ
ndora ni reka atia ni irago kugo iyo niyo one of the key factors iratuma ndorego ndiona andu angi marageria kwandika tari undu gutiri undu thirikari ikite ona munini maundu ma mamwe ni global na haria twaire uko tukinyita itemi twaremwo ni kunyitira hau ri riu tugakiona ati maundu no marathi mathite turari hwindi ingi ha turonire president akiuga ati ni gukugurwo maguta na bia cia Kenya ni maratathi in the global thie thiini wa international markets Tokyo wherever hatiri handu ciringi ya Kenya yukagira outside this country Kenyan money is paper tono ngithina cionja kana kuri uistumira atia na ikiguteithia but dollar will remain to be hale iguru yen will remain to be hale iguru euro pounds Canada ki icio ciothe cikoci hale iguru niko si currency nyanya kuguo ri no mugatumenye kiria giki affectaga maundu maya no uhoro wa thiri ni wamenya kwina mathiri maita maigi thiini wa bururi hena thiri wa Europe na niguo Eurobond na hena mathiri mana uko China nduru waigua thirikari no kiari uhoro wa mathire mana uko China na nikio rakora project ici ciothe ciambitio ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ciarugamire ino farafara ino yumite Nairobi ire waiyaki wino ekambata ugo nginyo hale rironire we to ni ugera hau ni wirega kuona tere ya hutio riki to ni matini maremirwo ku manage mare ma China mana marageria ku manage ma Europe ni tondu wa gwiciria ati ma manage ma Europe ni meguteithia ciringi tuhote kugia na hinya which has not happened ona tigana ka uruta ka global ciringi tu ndirakigia na hinya koguo ri ngoiga atiriri thirikari yaire uko iki manage mathiri mothe equally na nigetha project ici na tiga ino tukwina ingi nyingi muno ciragira ko ithina mbere no harena notion ya ati niguo China matwakire kana makoro magika maundu matiganite ni kwari na agreement yandikanagirwo makera atiriri inyu mwoke fareno na mwoke na gicunji kiganona na mwarikia mukwiriha gwa kahinda kaiganona ota STR mwirihe mwarikia ri kiu kingire mwaitukira ni farafara tu ingihota kwiriha no farafara ya iguru expressway to nio turiha ici ingetawa yakiwe tukirihagirako andu mageraga uguo tondu ni farafara ciaire ukuikirihwo ni thirikari na igoti ritu kugo farafara ria ingihota kwiriha no imwe expressway na mugithi itondu andu ni marutaga mbeca makariha ici ingi ciothe irihagwo ni thirikari na mona mastiganirie uguo ni farafara iratuika ni twaite hathara nene muno to nigetha farafara yako ni gukona consultation consultancy ni hari andu ingi muno marehagwo ho designers na ari angi othe hindi ya mwametiganiria ri contract eheraga na ko cost ikahana ta yanywa mai na ikaje farafara ikaberia guthuka kugu hindi ya goka guthondekwo ringiri dikaberio hari yakinyitio tagu ngithi anda passes citu ciothe kwari uhoro wa Kiamburi wabirie o hari arironire ukite oguo nginya kopari corporation haha Bellevue for other passes ciothe ni njuru piu kuraga ikara hama ikahana katodi na we still have the government, we still have the leaders around us but matirono oguo no farati maundu na tiga icio ni guthukite project na project nyingi muno itirarika niki tondu thirikari ri ndira concentrate on those ones mara concentrate na Eurobond na dio Eurobond maybe I start to be corrected no dio uri egututeithia na njira nene kiria marekire president yaro imire aratiga guthi horo wa China arathi na gukuyu nathi na gukurura yari gutire effect ithu tukuona I wish iraikarire China to araikaire angiraikaire China ri farafara ici na project ici giciothe no irakirathi nambe na ningirandika andu aitu wira no ri wathi Eurobond rathi wa komba mbeca kou kuri athungu sina goro ukanengere muthungu uri ongi cioke hatu ateithikira no ri uyu wa China ukirathi China mugacira o hau ri anakeri atatu wa organization yaku ri makonera wira ha architect abarabara no ri tuiga ati turi mandikaga gwa kanyumba ri nyumba no njega ina no anacio ni irarugamio ni igoti I wish he could have done it the China way to andu itu ni magira benefit more ukira uria ri kuhana kitoke haha nawe tugue muho waku ni rikutana coka kurani atiriri who is the ado mara advice president are they giving the president the right advice to ano about shokirie nguregie thirio wa Eurobond nyabe juge atiriri yes gutire fara itagirirwo kuhota kwiriha whether ni tramiriha direct express we kana tramiriha tone turiha magoti tondu na kuma hende yake fa Kespa highway yako na ni tuire irihite correct
The thing is ne priorities. Thirikari no ina kendo tutaga misplaced priorities. Todo on one hand roka igatwira ne tore maito kuri hamathire maito. On the other hand iratinde kariri tukorona ma CAS marere hago na marefa mabebe. Etobia marere hago. This means thirikari ina bia. It's only that it does not prioritize maintain parataishi. Wakerere we have tuna thirikari ina appetite ya mathire muno. Ina appetite nene ya loans. Na thina uria munene wa regime no ri tene thirikari ya Uhuru Kenyatta igikomba no amenyaga riri ona gwakorwo kwena ungumania ri yakomba mbia ici cithie ki expressway yakomba mbia ici cithie Kenaini no ino ri irakomba na tutiramenya irakomba cithie tiga haha marakegeria kuwira thi Eurobond ini for the others iria makoretwo magikomba no kuigura igwo ne tuoya roni tutio ni rwaki ne tuoya roni tutio ni riake. So when does the accountability come? I could ramenya cirarongorerio gwika atire ndungihota kuria kiuri. So ni ndikuga ati faraici citu cikoretwo cigithuka tondu ati tutirarihio ta expressway ni priority ya thirikari ikoretwo in misplaced. Kirania giki kia advisors no ratara president igururigie mwero wa mathina na nicoke turania atiriri no kono ithuĩ kana ni ithuĩ turake judge president na ihenya ari na vision ya bũrũri ũyũ. Okay, makianjĩrĩria magĩthurirwo maugire maheo time. Na rĩrĩa turoria thirikari ciũria kana rĩrĩa turamark tukauga ndĩkinyanĩire rĩ tutikoragwo tukĩmĩcompare na thirikari iria ingĩ kana mabũrũri marĩa mangĩ tukoragwo tukĩmĩcompare na ciĩranĩro iria yatwĩrĩire tondũ nĩ ciĩranĩro yatwĩrĩire nĩguo twĩke atĩa tũmĩthure. Rĩu rĩrĩa ũrona thirikari nĩ yatwĩrĩra kĩna ta rĩu ĩkauga ta rĩu yaugire yaingĩra ũguo ikiuga rĩu kinya December ithuothe tũkona NHF. So tumiuragia ciuria kuringana na ki na maundu mau ure hau niho itoe kana advisors akihindio magithondeka manifesto ri mario no mokirio makiurania no na kaedia makigwithia metha iguru without looking at the ability tondu no ngirora rimwe nyonaga riri thirikari ino ni njega muno na promises but delivery ni zero. Ciraniro ni nyingi na njega no ku deliver zero. Yaukire na ciraniro nyingi no ndiari na method ciake na nikiorona nginya mawatho mao maige house levy ke makihoro ni igoti tondu riri matire na basis yake ya implementation nona na he mutongoria ungire wetagwo Babu Owino mutongoria mukigu arigicirio ni andu ogi atongoragia na ogi tondu areka ati arataro ni andu ogi no mutongoria mugi agirigicirio ni irimu agukorwo mukigu. Haya muru tugifuko turania atiriri na turi hau uhoro wigie mathire no tutanakinya he mathire ri kana tukeri uhoro wi mathire ri ntori uhoro wa ginya tax irarotwo o muthenya guciria ni hakinyite handu turani kana ungumania uraria kana kiraria kiria kingi. For example revenue irarota gukuria county-ini ya Naikuru yumite kuma 3.6 billion riwe rugamire guciria 1.6 Michael kitana 2 billion tugakiurania atiriri mahogeti ni mongereirwo taxes ni ciongereirwo no revenue irarotwo ri ni guthire ni rakundera ni mienya ingihite ya wicie ni andu aria maraia maingihite kana niki kirathi na mbere tondu gwicio na bururi no gukihana county ya Nairobi no imwe ya county iria hutitio no ndu ucio na njira nene. Riu ri ungihitia uigirire andu mirigo miritu andu ni gutigana matiganaga na maundu mau te kwa muhano gwire we uma haha nja o riu miaka iri mithiru haha thata ici ngari iria ciakoragwo ho wathi tha ici hatiri jambo ndoko uguo na ndoka tha ici tha emu na gutiri handu ndonana na jambo ona tondu andu hindia wa mapress muno ta ugwa nyeke twambirie no horo wa ngari andu ni maremio gucoka kuma na ngari ciao kugu wa taxi andu muno bade ni ya taxi ya nene ha muno andu ni kuremo maremagwo ni kuriha taxi undu ucio marekaga ukarema na warema revenue yaku ikanyiha muno na niho hau president yeritwo wega kerwa atiriri taxi andu kanyamuka nini marute maria ingi mbeca iruko nyingi ndona aki opti ati kuigira andu mirigo miritu muno na riu nie ngona ati to be very honest tutire yatha uria tukoretwo tukiyatha hau mbere turatho no World Bank magatwire kirande andu ai nyamu ino kirai andu a nyamu ino ndirakuire ha kwa muhano andu a biashara marorete kuhinga biashara ciao he nyamu itagwo e-teams na nirarehirwo riu no atho na hiro ikimani wa icio ng'o ucio withondekaga ni mugi muno ikirehwo na nyamu wi mu biashara wothe no mwaka ukimitumire
hindi ro out biacara, you cannot be paid unless you issue an e-teams invoice. Even if you utaithio andu a sector itu ya finance aria tuko withhold mbeca citu ni thirikari, ni ngiruta biacara yothe no mwaka thirikari irenge 10% ikare nacio anytime. Kogo ya withhold, which is still okay. Masoke majire ndukurihwo utarehete e-teams. Kogo mararora how they'll be able to get more from me. Now ni hari gicunji kinene muno gikuremwo ni kuruta wira ucio gitigane naguo. Koguo revenue ni kuongera ciongererekete na andu makaremererwo. Thirikari ino ni yari na a lot of promise iria stari ciama. Uhoro wa maundu ni moimukite ati andu ani makoretwo makihenania muno. They are liars. They have been lying a lot. Na koguo uhoro toyu wa mathiri juke hau he mathiri gutire thiri mukarange na thiri ni thiri na tamsi cia thire iko the same. Tutakuwa marafiki sana saa ile turakombana. No ihinda ria kinya ni kuriha na kwa interest eno ni interest nene muno no gacaya no tugacaithania ithwe na muno ni ndakomba no mwaka gacaya ntau to muthi uingire bengi ukombe mbeca ucoke wira uririhaga na 25 kana 30%. Jira ni biacara iriku thiini wa bururi ungirute kuhe mbeca icio tigo itonga icio cireciria ciku parliament cigeciria ati maica ni mahuthuri no woka guku njari ni biacara iriku ungiruta ikuhe 30% cia kuriha runi ucoke ugie na profit yaku gutiri na nikio urona nginya mabengi riu gutiri mundu urathi gwitia bia na wona twarega gwitia bia mabengi tutikuruta biacara na twarega kuruta biacara gutigo gutiri kurihwo o muthenya turathi tukihinyika na county ni cianjiria kunyita effect icio to county ichargeaga andu megwitwo traders na traders ni mahinyo ni thirikari nene maremwo gucoka go trade effect iyo urona na Ikuru is cutting a close dikate hamu iskati na nikiona thirikari ya gweta kaundu kainini gutaka uhoro wa maundu ma leasehold kurihia levy andu makoimururu kothe to matiri kingotore kiu correct tuina thirikari ina maitho no ndiri na matu ndirona uri andu marahinyirika ndiraigua uri andu marahinyirika wira wao no muno nuriko mundu agokira agaturikira andu agitaga andu agitau twaria ndeto ta ici a certain educated fool ikoigate those people are illiterates but we are the people who are on the ground. Even ithuĩ tunyitĩte harĩa tukona maundu marathi tukiria horo wa ground. President William Ruto ni atanyite kwambika icera ria gĩtarũ kia Mount Kenya na hindi no twari horo wa Mount Kenya na hakinya ni revenue gĩtarũ gĩkĩ gĩtitigagwo na thutha kuona atĩ ni gĩtarũ kĩoĩkaine na ũingĩ wakĩo na kuona atĩ ni kĩrutaga a lot of revenue. Ground ugurauga ni cenjetie na makiria kumanagia na maundu maria makigirwo na makiria nginya these taxes turania atĩrĩ na tukwanjio nawe tutanayuka haha turania atĩrĩrĩ reception kana uri president ekwa mukirombo icera-inĩ rĩrĩ yake kuringana nake give it an overview out of 10 angia kugura nduri ikugura ndu athiari he andu moke mucemanio uria mamarihaga ito tugikoretwo twikuo riu tutirari horo wa kundu kunene we ithe kwanyu mutirari ku president aroka haria amuraigeraga kumira gutakiri undu mutioimerire na tuonaga ku mukiruta wira na andu boda boda me haria magithi na mbere na wira wao atumia no kwendia marendia shoro na kimakienderia because people are tired. In 1 out of 10, I can give him 1 if not -1. He has performed terribly bad. Naru mahitia maado aya ni mamwe matirago to they know it all. No togoria gwireni as an experienced leader ni wa muda mdogo turari na Kibaki urio guku he is no longer the president. Turari na Uhuru urio guku he is no longer the president. After these few years or this leadership will not be there. Kogo nini kiojugaga atiriri ukienda mahali tenda wema ni ndiga ndatendire wema 100%. No ni ngithiko na yothe ya wodi ria ndari ndire handu ingiorio kiuria ni mundu ndageririe gwika maundu fair ndiekire 100% no ni ndekire 60 70 50% wega kogo ingigira handu hothe mero ria ni kifuku ni mekwo kifuku ari kanjira oku niekire koguo ri ratiria maria megeka ritwa aya ari matiraki oguo mahinyiriria andu makahinyiriria ginya aria mamathurire na nikio riu maroka vipi delays ya kweria guthondeka mahumathukitie I wish ndikie na kiugo giki na ari korwo president danokai oiga atiriri 8% ira ndongeire maguta ni ndeheria. That could have been the best
gift he could have given not only Mount Kenya region but the country as a whole. Toke haha tuiguo ni wakuniri kuiguru rigi icera riri ria president guku Mount Kenya turakioka ni ukana bigi gaitiganite ari hamwe na kwehererio kwa kana kwehererio gwa thiri wa kindu gigwitwo kahua na kiria thikana thiri uri rugamire muigana wa ciringi bilioni 6 ituritiganite ni onekanite ukorwo akimehereria hindi ari kuria mwena wa Western ni akorirwo akiuga ati kuri na thiri kuna ni akorirwo agiguteaniria ndo tugakihoka ati rita riri okariri guku gitari-ini kia Mount Kenya ni ukorwo agitwehereria thiri ucio to tuigira ha tuigwo woni waku ni uriku akejuge gutiri kindu aroka nakio kielo uria tukimenyerete yes na nigukuretera hau ugire turete tari gukirora wega ri uria president atanyete guthie ni mundu we expected what we are calling hostility aramenya ground ndiramwenda na nikio okorwo ni county ya Kiambu aracagurire lari it is not too politically awake udagira guthaka kundu ta Githunguri okorwo ni kundu ta Murang'a ndagigeria gukuhiriria Keno aracagurire Gatanga kundu politically metro wathie mwena wa Nyeri arauga thake no thaya tondu ni ahoreri otakibaki waigira mwena uyu wararire niki aroka kuruguria para ya maundu tuire ho pare koretwo ho soko mujinga no tamio ikoretwo ho haya uthie mwena wa Gatanga arathi kuruguria mai oria thia agekira kabaketi akahingurira tap tukerone twaruguririo mai haya ni araruguria KMTC ikoretwo oho riu ri gutire kindu kiero arare Mount Kenya na oguo mweshimiwa haha ugari wathie Western athire akimohera mathire mothe ma mumias na kuria kungi no oka Mount Kenya ri tuna mathire ma kahua na twehererie mathire mau na twehererie mathire mau ona ne manini kure mare ma mumias na kambuni ringi ciaku maito ne manini but now witu okaga na ciraniro na mahoya ni teithio tubataritio ni mahoya kuri andu aria angi othe because warora visit yo gutiri kindu kia maana gutiri kindu kiero aroka kuruguria ni indo cikoretwo ho no nekituranie turio hau atogori aria tuturite tukana tuthurite we have the deputy president, we have leader of the majority, we have chairman of the committee of budget, we have a CS kana tunaginya CS wa treasury several leaders ministers aria twina kwaria manike heri kia atongoria momete Mount Kenya mugambo wiha riu ni ngiuga atiri president Mount Kenya region ndagatuhe indo igiri ndagaturehere mbeca na no wega tondu njogu ndigikuana miguoko ya andu manengere indo ni marie andu ani magithondekete indo nyingi muno ndo ngi atongoria ngina guku gwitu magiuka na helicopter no wega ni ihinda riao titari ihinda riao ni atuhe one man one vote one shilling riu ndironire reke nguire ma thiini wa Mount Kenya region makiria magicunji kia 50 hari igana ya ciana irekire kigerio maitina thi form 1 na ni kwagambia we turona waigira mtandao kila mtandao ona tairia uingagira urona kana karai na maxis kana karai na maxis na gatina igira cukuru ni uria kuina mathina maingi no atongoria aria mekuori no marahano nururikana kure iguru makiugaga anga kuhana gutari na hindi amaroka kuheana magacoka makona riu ni opportunity njega hindi ria wathini andu biu ucoke ukio mahe basari makona tari we ngai na we ni wa create situation ino na ni njugaga wega nguhete muhano ucio wega muno haha ati andu ni maigirire bathi maigira bathi kama una Njoroge kana whoever umwe akiuruta umwe bia akimu pickpocket agikira muhuko wake mugicoka conductor agiuka agitie uyu mbeca akimura ni ndire bia ni ciurire uria waire akihana tara muhe ciringi akigumura ihinduka make ni gukurira u akigua ni akena muno no ndoya ati unu omuiye we are in that kind of a situation na no muhaka tuko tu very careful nivyo ni tuke tuitie president kindu kimwe turenda one man one vote one shilling sigiria mana tuecia basa ni nyinyi muno tondu ciana citu imucie no tugia na one man one vote one shilling mbe citu ni ire iteithagia ciana citu no kio twina guto kwina ukia wa biu ni uguthirathia na riu turani atirire one man one vote one shilling atongoria aitu turugame haha igururi niki kiratuma mai utindika that aya maya matongoragio na ni nguga wega itari na nganja matongoragio ni nda ciao hatire kindu kingi asa to mangire na interest citu at heart
mangithiete magatwara misaada iria igututeithia ithui no uigua mutongoria okira akaja kuga President William Ruto amefanya kazi mzuri sana nyimgo no tiga gutwira ugo twire atiriri how are we going to put food in our tables? The president, we know he is there na ni athurirwa niwe wigitiini tiga uka gutuganira president twire mutu uyu tarahota guingi twire ati kahua gaitu to gatirathi na njira njega macani maitu matirathi na njira ni twithia global issues which are affecting these issues makorofia maitu hanini tuwete turicaragia gwa kwendia tukaga makadamia maitu ni maremire gutikuru tutwaraga mau nimo maundu maria our leaders magire ko magi concentrate riu ni iria mau ni matumbe iria riro imaginya na nja matumbe mo imaginya Uganda haya makadamia ni maremire no tarona makorofia matigetie hani na mo mareme majani chai na kahua na sisi ni gwirituhire andu aitu ni matige guturehere president ni matige gutwira uhoro wa president ni matu deliver indo icio na ma deliver indo icio hau niho tuguteithikira one man one vote one shilling kurikira nawe ni giatukire kihonia kia ikaro gitaro ikituta Mount Kenya na turi ho ni tugucoka turania tiriri if at all undo ndugucoka kuhituka tondu ni ndakonda kurutiria ndakwira ati bunge ni racokereria muthenya wa ira na ni meko makiariria uhoro wigie the NADCO report iri rarikireirio na hari report ya NADCO iyo ni njire mwe akenya makiugaga ati kana andu Mount Kenya mugaga ati ni kiari a very good entity ya kuigiria the one man one vote one shilling reke turori undu uyu Raila ni arauga NADCO yariririo bunge-ini na agakira mundu gwitwo speaker mundu wikaneta Moses Wetangula na kio nikio kindu gigukorwo among the first things that will be tabled. NADCO no ri in a creation of gitikia opposition leader, in a creation of the gitikia prime cabinet secretary, reconstruction of the IEBC gatagati ka maundu mangi matiganite hari maundu maya mothe mehori andu baria twatumite na makiria nginya report ni ya NADCO niki kia moyo kwe marugamiria hau thegia ya gukuru ni makiri kamite-ini iyo because ni kaba mutwarage report hau mugage ati ni twatwarire ikirega kuhitukio ukira kuga atiriri ino report ndia twarirwo twanjiririe nawe nyabe joke haria ha thina uria twinaguo Mount Kenya yes niguo tukione thina ucio one man one vote one shilling ukiaga kuhetuka nikio ndenda turore twike assessment ya utongoria witu wa Mount Kenya tutigathikora iru yes ndenda tu compare atongoria itu aria tuthurite Mount Kenya na icigo icio turona cirathii cikaheo faranjeru cigathii cikoherwo mathire yes wathii icigo cia Lakeside na Western region mathuraga mathie bunge ukoraga mathuraga andu mathomeire ututi andu mawaki andu maramenya nike marathie gwika bunge uka Mount Kenya tuthuraga Mwangi wa Maguru niguo Maina wa Makara Njoki wa Minji mundu uria wina igweta hau haitu no tutiroraga atiriri mundu uyu tutiramuthura ni undu wa igweta ria turamuthura athie bunge atware thini mundu bunge ndiaragio Gikuyu aikorwo ndoi Githweri kana Githungu agutwaririria ati tondu ona we mwenyewe ndangihota kuga arenda guthie kio ndangihota kwiaria we mwenyewe agukwaririria ati ucio niguo thina munene twinaguo na nikio rona andu itu ingi makigurwo tondu turoya mundu we hau etongie na ihenya tondu aramenya no andu gukirikana kana gukirikana ni mari kindu gigitwo influence ya andu riu turarora okay mutongoria agereirwo gukorwo eke wira wa mbere wa thura mundu athie bunge ri agereirwo guthii gwika kindu gitagwo oversight correct how do you oversee something you do not understand wagereirwo gwika ate guthondeka mawatho yes uguthondeka watho ate na ndu nginya guthoma watho nona macio nimo mathina maria twinamo na turagurwo tondu wa mbere tutongoretio ni bia ni mundu urenda gwitongia na ihenya tondu aramenya ahota kwaga gucoka tu mundu wina bata na legacy ni aramenya haha ni bahati ni ona ndiagereirwo gukorwo haha uguo ni kuria etereire athiete ehereire uri ungi eke ati undu ucio ni njenda tukoranie tuge atiriri mundu ni ngira na tosho governor kajwa ma governor ndika twina kifuko akiuga atiriri ati hari na report ya tamanitio ni one of the senators kana masenitaya makiukeneta nominated senators ne kiuga atiriri governor agethurwo kana agethurwo thutha wa kahinda ka miaka yake yathira ya wathani wa ikoni 5 kana 10 ago ni ikaranje gwa kahinda ka miaka 5 niguo arugame giti kiu kingi amwe makiuga atiriri
ona ndagu ni kurugama ringi number 1 number 2 amwe makiuga atiriri kana matogoretio ni an mobi wa iguru nange makiuga atiriri muratuhe limit niki ai kondagurwo governor na ndano gari ndagwa ri kaita gikirugama senator kana kindu ta kiu ndenda ukurehe kirini kiu giaku ni ha uici ugukorwo wingihire number 1 ni ndamenya ndi haha kwa kahinda ka miaka 5 koguo ni kuria nyinuki kana ni hindi ndiramenya ndi haha kwa kahinda ka miaka 10 ngurutira wira andu aya wira kinyanagia hindi ria ngari kia wathani wako those two situation ni ha uici wongerekagira na njira nene. Okay, mene yeri there are pros and cons ndenda gukuhe example ongerora kodo kuingi kuria mena seasoned politicians atongoria aria makoretwo ho gwa kahinda atongoria mathia makage igweta to a point nginya bunge maria ni maretigirwo as opposed to rĩrĩa twarehe mũndũ utaramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere bunge nĩ etigagĩra mũno ku raise points but then on the flip side you ndũngĩtũra wĩkaga ũndũ in one way now expect different results ona na nĩkĩo ũrona atongoria maroka ethĩ maroka na njĩra njerũ cia gwĩka maũndũ nĩ ũrona ũrĩa nginya governor Kang'ata akoretwo akĩgarũra thirikari yake. We have leaders who are actually working na no wega it's good to call a spade ũguo really when it comes to leadership need gwĩciria it's about the formula tondu no tuge ati andu aya maheo kanya marugame uria makwenda uria gatiba metikiritie kana no to limit but at the end of the day I ongoria nduri hau gutongoria andu akuwe hau gwitonge it does not matter what formula we use ithikireto na kio within oria munene gwena it is not a systemic problem it's a problem ni ithuĩ culture ithuĩ Kenya traditions citu iria tukoretwo nacio hau siasa-inĩ ati we mutongoria tari ũngĩthurwo thaa ici kwanyu wage kuiya guturo ndoeteithia naguo nona ucio niguo thina uria tukorwo naguo munene Kenya. tugicokereria uhoro wigie IBC ni ria riu yonekanite ukorwo kana ikimurikitwo na njira nene gucio ni gatheti-ini ya The Standard uhoro wigie reconstruction ni ya IBC ni tukurania atiriri niki gitumaga twakinya o githurano gugakorwo na thina na IBC ni interference iri kuikikaga tondu gutie githurano kiri giikika IBC ikaumira irugamitie undu ica ikuhi uria wekikire ni 2022 commission amwe matigirwo guku aciangeme amwe me bombers aciange marathi kwanira results in a very different niki gikikaga na ugiorio uteithiririe hari kurugamia this IEBC some of the main points iria ungeneana ugiate IBC githondekwo na njira ino ni guteithiriria na ni kunina bara iria ciukaga gatagati ka ithurano na makiria hindi ya ithurano cirathi kwaniriro twaire uko na IBC jeru each and every election. Wow. Yes. Failure to that aya tau mari kuwa moi ani athuri makiria kuru kona mena garage na ari angi na koguo mundu no eke uria uthi angika nigetha ndakae gutangatha ati ni ahotana. Yes. Why can't we have a new IEBC each and every election? Correct. Tamu ya IEBC yambagiriria gatagati ga tamu ikarika gatagati wa tamu ino igi. Yes. Nigetha tukiona andu mekuota guthie na njira njega no toguo turoiga uhoro wa andu guthurwo mundu ni agiire athurwo miaka 10 akehera. A change is as good as a rest. Reke tugie na change na andu angi moke with new ideas. Twagitura ite-ini ari angi anyinyi magakionera itiku tari utarora niguo ndirarorire ndirona mundu wiho tha ici urari speaker wa Senate au mbere ari MP age ari PS agiuka ituika MP agiuka ituika governor agiuka ituika speaker riu tha ici ni governor hi andu akwao ri aria ethiri makagira kahanyaha haya uri ongi nake arari governor miaka 10 aracoka aroka aratuika senator ningi uri ongi no mwaka gwitini ndo experience ya utiri uhoro wa experience the notion is one as much as ni mari na experience na andu akone mamatite andu ni metikite ni mari kanuka ka propaganda gathiaga ati ithuĩ gũkũ tũtingĩhota gũthiĩ na mbere unless tũkorongania nĩguo tũkorongania na iu notion hiyo na ũndũ ũcio nĩguo affectite mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kibuku affectite ũteti wa bũrũri wa Mount Kenya kuga atia
rurire rumwe rugete atiriri ithu tutingihota guthii na mbere if Raila will not be in the ballot ithu no turemwo ni guthii na mbere if mundu gwitwo William Samoei Ruto ndagakorwo ballot-ini ithu no turemwo guthii na mbere agikorwo mwaria witu ndagakorwo ballot-ini riu ria kuriri maundu kaundu kambagiria gucenjio kahora maundu mau no nginya mangi ntumegwikirwo watho-ini na mundu atu asavu governor miaka 10 akehera akahuruka akareka aria angi nao moke so ndirarigwo atiriri oversight ireko ni senate ni ya county government na ikaga county government area former neno ikuo no riwe ni orari former na niwe woka senate ku oversight how will you be fair igiorio ni hakono njugi ati aiko mundu ne gwikirwo limit yo ya governor ikorwo miaka 10 na ithu tukona ruhonge rwa EACC ru very strong niki ndarikia miaka ya 8 ndamenya ndatigia o miaka 2 therefore kire giothe giguka county ini yo kwaria ma no riguria tiriri niguria kama MC niguo kana tiguo ngoya kindu kiu ni nditahire no nikindu gatiriri ndauma riu no numirirwo no rekegwire as long as ndramenya kwaria mana this is a point truth as long as mheshimiwa Kifuko ndramenya I'm here to serve koro William Ruto ne ramenya dai ta mwingi ucio ni undu ungi but nikio ara strive athie miaka 10 governor ara strive athie miaka 10 tondu ne ramenya atiriri haria ndi niho ni ihinda riakwa this is the African no rekeri nguhe horo as an experienced politician it's not usually very easy to steal okay ni tugaga no kiya no mwaka utumire haki but I'm telling you in Kenya we are today hogeici urona ciothe kwina uririkane ni kuri na andu metagwo ri andu amanagirira na koguo wamberia kuya ni manjagiria kwanirira magathi kwa EACC na andu acio ni account iyo yaku koguo you are not treating things as if is your own home it's not easy ni uregiuga ni atiriri okay na ithu ni tuthia tu Mount Kenya overboard to na ithu mutu guku gwitu andu macokete gu serve tamu imwe magakingatu how I wish not tukihe andu nari at least governor ta tamu igiri rĩu ta Kiambu ni ithu tukoretwo na governor ari aingi muno kuma hindi iria turambiriirio ro riu hindi ingi ni twagiriire tukorwo na system na system cito ni iraruta wira to mundu wothe wanaikarira giti uguo kia muingi ndio ni mani ku investigating bodies itari itheru muikaga ka mistake kanini uguo gari ya white inakuja na hiyo gari ya white ikikuja nigetha mutuike ni mukurekania nayo ndio mundu wakerire nigetha ndike ngoda kuga kiugo kimwe is very very sad ati kamiteno ya irarehaga maundu ma leader of opposition mutongoria umwe wayo aruimite Mount Kenya region na gutiri kaundu na kamugu arariririe ka Mount Kenya region no mutongoria umwe wari amatuika ni athomu muno thini wa parliament yo kuma Mount Kenya region is a very very sad state haya mundu kwito Estondi woni wakunire ku ugoro wegitio okay nyinya nyabe joke hari udhalia tiri it would not be prudent gushenjagia IEBC every now and then tondu commission programmerera ithurano ni agiriirwo gukorwo no imenyerete na tukariganirwo one of the tukariganirwo ati IEBC ni bururi wa Kenya ni rankitwo as among the mabũrũri maria mahũthagĩra mbeca nyingĩ biũ harĩ ithurano cia mwaka joke hau njugi atiriri wira ucio ni wira wendaga mundu uramenya ni ati areka so we cannot have someone new arugamirire githurano kieru every time na ndari aranyita uria kwagirirwo guthii na mbere bia icio nyingi ihuthikaga na ki guthomithia andu aya kuruta wira because now okay no akiricruit andu what's next no nginya mabundithie kuruta wira no nginya mamenye jurisdiction yao mamenye ni njagĩrĩirwo gwika ona no tungiuga turikaga uguo o hindi ri ni kuna we will lose a lot of money thina ni haria constitution ya IEBC nona igithondeko hau niho akoragwo na thina tondu gakora it's very much politically instigated ukoraga ni thirikari na tindika muno andu na tungitikira tutabururi tuge ati andu makoma maiganaine thirikari ikorwo na andu ao opposition ikorwo na andu ao na independent candidates ono maheagwo andu ao LSK na
ihonge cio the stakeholders or the arm nginya mwingi tuko na stakeholders maiganaine mena powers shiganaine. We will have a commission that is acceptable by everybody. Correct. Todo opposition there na thena degitideka modo wao todo matine na namba zicio thirikari degitideka wao LSK degiti na society shigisho the. But as long as ni thirikari na opposition shikaraga shika menyoria shiko geithania, we will always have that problem. Go create what gitigia official opposition leader na gikiro katiba-ini ya bũrũri wa Kenya. Turania tiriri mundu ucio ni ngira akiuria kia mbere mundu ucio ethirikari-ini kana nda ethirikari-ini kana nda ethirikari-ini kio ni kiuria kia mbere. Depends on how we look at it. Asha mundu ucio ri tuge Raila Amolo Odinga, that post has been created na ni heo nero riu from today when the official opposition leader mundu ucio ethirikari-ini kana nda ethirikari-ini. Hero thio mirugaga atiri a sword is as strong as the hand that wields it. Mundu ri ugakorwo we opposition leader no ka decide kana tugukorwo thirikari-ini kana tutigokorwo atia. Let me give you a scenario. Nituonete majaji maregete maumirira maithurano. Correct. No methirikari-ini kama matiri. Matiri thirikari-ini, but it is an independent entity in the government. Ona tungihota go separate yo tuko na separation of powers issue at opposition leader amenya wira wake na thirikari-ini amenya wira wayo. Yes, no tuge how that thirikari-ini eho kukorora thirikari kana kurunga thirikari, but tungikorwo na mundu urathi gukurungu kwaria na thirikari how no tucokio thirikari tondu kiario giako kiuma tondu giakwiri giako kiuma ikina mundu gwitwo mheshimiwa Kiboko ni ukundeithia ri ivato giti giki ni gia create mundu ucio ri araheo mbeca ni thirikari mundu ucio na ni kwirwo ni tukuhe 2 ministers mundu ucio kiria giothe na allowance ciake ciothe iruma kuri thirikari. How will you be able to make sure that you check and balance the government yet uri thirikari-ini yo kiuga atiri for now gitikiugia kirietwo gitiguko ke independent. Wonderful. How niho gwenda gacokera hau gitikiugia kirietwo tondu nuona tau nikio ndenda kuga ni turonire ngatheti-ini yo ici na turathikiria tumeme-ini na turathikiriria television-ini ati mundu arathi bondo kwira andu a bondo ni ndiramuhe indo na kimwera mahe ni kiriku oguo that portrays that muthuri uyu aheo giti kiu giguko ahana tari one of the ministers. Kindu kiria twagiriirwo guthondeka ni framework, regulation, rules cia gwika atia ku govern official. Anyita tungimihe independence na autonomy ikorwo official ni irugamite na president angihota kumenyongera biria kiagiriirwo kuheo hau ri ni tweheria riri reach ya executive kana manipulation ya executive. Oria njugire gucokia hau njugire atiri tariu no ngirora the judiciary area twinayo ikorago a strong depending on the chief justice area weho na kindu gitagwo political goodwill. Mutongoria wa bururi agetikira judiciary rute wera uri agirire ni kuhota judiciary ri it's an arm of the government. Executive is an arm and parliament is an arm. Now we can have a fourth arm of government, which is the opposition. No, you kill a fifth arm of government, or the fourth state is the comrades power. Challenge as long as Modosho Edricari, no who call on a framework kirati, Modoshe Camerate, and that is Odoreru Togo Shokaturania Tere, Katipa for you Kenya, era implement what yet, or Doare, Odo Nituneke, Mr. Kana Modo with Eston Menamoshmo, if we need to let you Hanika, Wabere. Judiciary niago ni ukoro erohongero irugametie no mubunge kana governor ona kana president ni kurugama na orote ruhongero wakere auge atiriri agikorwo mutikuhingia mabata maria turenda ni tukumutiniria budget iria turamuhe wakinya ne mugwikate inyumu ta judiciary mukuga atiriri we need the budget niguo gutigirira ati magoti maitu ni mathi na mbere koguo at some point no muhaka turika uria thirikari irenda na ni njugi atiriri in this country we have what we call the freedom of expression ndugigiria ndukwaria ona mubunge agirugama na orote judiciary netikiretio no riuri it is the duty and responsibility ya the judiciary itself digetikire ko manipulate todo at the end of the day tugaga ona ugika wega ri no gukona andu marakurota wike uru no gukona andu marakate riu ni tukorwo na atongoria maramenya uria mareka ati matiko manipulate because at the end of the day uria gwirire ruhiu rukoragwo na hinya kuringana na guoko kuria kuronyitete tuke hae kuga atiriri even in judiciary
twina majaji maingĩ mũno na nĩ tũronire ta jaji ũmwe ararutwo na yũkĩa to kũruko hinya nĩ ũndũ wa kũra kũhĩtũkia gwĩka kaũndũ tũtikwaria mũno to maũndũ ma igoti no andũ nĩ makĩũĩ no maũndũ makĩrĩindĩrĩtie niĩ ngwaria authoritatively kũringana na woni wakwa binafsi as Kĩbũkũ atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩa leader of opposition nĩ gĩtĩ strong na nĩ gĩtĩ kĩngĩruta wĩra no ũrĩa ũraneo rĩ ndangĩhota no yeah true number 1 for now nĩkũrĩkia kĩandĩkio nĩkĩ tondũ o haha after this election nĩ tũrathi tũkona ta macemania na mũnamba ĩmwe agakira tugacoka tũgaikaranga akaria magacemania rĩngĩ agakira yangĩkĩheo ngari na heo wabici na heo budget how I wish na jitekeria tugwete muthuri uyu no korwo ndagire ona ndari handu agokira na ari korwo kwina mundu wi thiini wa panel area ya haria andu a opposition yohana Uhuru wa Kenyatta mundu independent minded mundu ungi trustika no riu uyu trust yake rathie kigwaga o muthenya na ni twi ni ekuneo but we not represent na thina mwe haha otoria mutongoria ugire haha hau kabereri ni twari na mwari wa Kibaki ni eherire kadeheri ni twari na Uhuru wa Kenyatta na Kibaki ni tutige kurora giti giki tari kia mundu umwe because tiraira turathondeka tutiarora horo ige Raila in fact eheria Raila in the map the future opposition of this country let's like to get facts in 2027 mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka they will go head on head with mundu gwitwo President William Samoei Ruto and if a case comes and the president ne gukorwa kihotari then I called on kuhitukio na report no kuhitukio ni the current 13th parliament ni kugatiriri automatically Stephen Kalonzo Musyoka negira gutwika ki negira gutwika the official opposition leader no ici ni speculation theory neguo netwika the official opposition leader very correct mudocio ne heo wafishi ne heo gari ne heo besha and then the cream uria etagwo mundu ucio ni ongererwo besha na andu awira na ero atiriri we will give you 2 ministers to serve in our cabinet how will that person kana efficiency ya mundu ucio ya kurunga thirikari iri aratungata ni iriku Doria kiuria atiriri one of the things is Tom gukwira wajiko agihinyo ri atindakirira opposition ndireka mutireka mirugano muciragia marutaga mbia ko inyo ni inyo muratuma tuthie tutindiko ni nyakero tondu agikorwo gutire na requisition ya budget ya opposition ri maguthie kuhoya mbia ko na maretindika ko no ni nyakero so which is the lesser evil new colonialism kana tukorwo na self determination idwe enyewe tukorwo na opposition ni tuturafanda na mbia citu itirafanda ni nyakero no nginya tukorwo tukirora the whole picture tutikarore haha na officiality ya Kalonzo ti ya Raila uria njugire ri in future tutingiuga ati tutiguthondeka ati taruko akorwo ma president the makoretwo mari oru ri tutingiuga ati uria andu maugaga ati Kenya riu yagerirwe hingo tuikare twe single nginya tugetha president uria we cannot do that the thing is tona na negukwira ni atiriri wa mbere thayo ni ukoneka bururi-ini tondu aiko president William Ruto former president ni ugite atiriri undu mwe wa mundu maria arathingatithia ni thayo na angikorwo mundu fulani ahotwo ni onekana thie mirurungano-ini let's assume kana reke turani atiriri Mheshimiwa Gĩbũkũ ario haha tondu ni among andu aria they chaired the BBI report na BBI iria andu amwe mokire kwirana it was not the actual BBI he mundu wokire ukaiguaga no agikoni we thomeire the report itself of the BBI yari very different BBI yes ni yari njega no ni turani atiriri tukiurania horo ucio if BBI ni yahetukire tena ya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta right now as we talk Raila no wari rabaigire kuringana na IBC na niguo gwagithire ni kuga atiriri Raila Amolo Odinga agire the official opposition leader in government agikorwo tha ici niguo hana na ndari giturwo kiu gitire kirathondekwo ri ta we uri korwo ngere thirikari I want to show you the difference yes that would have created do you know why ikoragwo uhuthu muno ati atongoria aria mathurwo na mung'ethaniro makagurwo ni thirikari magacoka one monaga riu ri mari no gutorwira but now when they have their own office na mena kigena kiao andu aya matiriiyagwo magathie thirikari ni magekoria thirikari irenda they will have their autonomy na omenye riu
he who pays the piper calls the tunes. I call thirikari ni ora mahemo nyori ni ore mera kiria mareka na imagine mena opposition office of the opposition leader na mena kigena kiao nigege kugiria mathikoro wira wa jiko na ni nguri kina ukwira kiyo kimwe angiko watho cio wahitukitio ni BBI watho cio ukiri in another dimension tondu mundu angithii hawe opposition yaroiga watho uragerire referendum na Kenyans marahitukia koguo me am answerable to Kenyan. Are we together? Yes. Riu uyu watho urahitukio ni President William Samoei Ruto with his parliamentarian. So he is doing me a favor. So before I serve the other people, I might serve him because he is the one who has given me this position. Turario horo wa tha ici. Gite kiu future ni kiriko gikiega na tutirege. We agree with 100%. Yes. But for the remaining few years, maybe to the 2027 or 2032 to nili githike nige gukorwo no regeirio tha ici tondu nduri muhutu itio cige ukaria hau kabora no riu ri kiuria kiria kihori kiuria kihori guciga Eston no riu ri kiuria kiria kiho ni atiriri ri ni ihinda riria turongerwo mataxi fee ni ndakuira hindi ngati na twahota kuongerwo VAT from 16% to 18% if not 20%. Yes, cost of living is so high. Maroni mongereirwo me 25%. Maundu ni marituhite fiu. Tucoke mundu uria uraheo giti oroka ahana tari favor ya the current regime ndari maitho make matirionaga hau. Ndikana wanyita. Riu tha ici niguo turakua. Turenda mutetezi na muokozi, mtu ambaye atakuja kutuokoa. Nikio raigua tukiaria na mathire na mang'uri tondu ni turi ahotu ciana citu ci mucii makadamia maitu tie kuru marathie makorofia maitu tie kuru marathie kahua na macani itirathio ciagire iria ritirathio ari agirire ni tuhutire ni kuhinyirirekire na itiria irathoreko ni cia gufiva aria meho mathina mbere gutuhinyiriria. So that's why turarira to ithu ni ithu twi ground na nikiorona ati oria turakio muthenya ona mathiruke Mount Kenya region no ni mekuona andu megukira na matigothi micemanio iyo. Haya ni turani atiriri mushimo gifoko na iki niki uko kiuria giko kia mucio ni kurikia twarikia ni turario horo wa future undu ni ugoka kuhanika into the future ni turauga atiriri right now no uko gutaye kwega in the next few years but into the future when is this future? Number 1. Number 2, solution undu ciroga ni uriku twambie na mundu gutosco ni nguga uri ndauga yombokaga na karie mereti tutigate mwana na mai magwithamba tondu this is the opportunity we have. Nogo nigo twekira na BBI igitura we have another opportunity na ni ndauga we look beyond Raila look beyond Kalonzo ni makehera gitigike kia opposition in the long run will it serve this country? Yes or no? How maruga kiriari wage bill. Wage bill nego thiguru nego troga. Which one is better? Wage bill ethi iguru kiruira wajikoi kana matuongerere ma CAS aria magukorwo makiruira thirikari yenyewe. Which one is better? Riu ri nie ndiroiga wa mbere ndita muikari wa Mount Kenya region. Ndaikaribisha mutongoria wa bururi agiuke on one condition ati guturehere one man one vote one shilling na wa keri kuma MCA uria washinga murata wakwa akoretwo supporter wa Ruto miaka yothe mere president mamwire andu ni ahinyiririku na maundu ni moru no uria ma promise andu matiahingire mamere how I wish those leaders they can tell him the truth na nikiona ndikwari horo wa parliamentarian to parliamentarian ni matuonetie gakara kangi koru to tariu turaria ira kurae na mugomo Kiambu county ya kuhura magoti ma marekirwo ma migunda parliament iguthie hitukie uguo tutarenda na tutadu nothing no jurie na ri ko MCA ucio washinga murata wakwa no ere president to ni makoetwo nake kahinda karaihu amwire uhoro wa muico ngirikia juge ati ni wega ni project icio maroka kuhingura to ni cia thirikari but the best gift the current regime can give to Kenyans na ni ngoretwo ngiuga haha ni mwetu fuel affect everybody either you have a car or not either you travel or not tondu ni ukugura mutuka ndo ugure fertilizer kana ugure kirio kugura kuu kwanyu karachuonyu
kana karema mutiume kana tari ndwiku kuu kwanyu no urigura kindu na kirehirwo na ngari why not remove 8% of the fuel and we continue the way things were used to be ni munaregeti horo wa subsidy ni munacokire munoka maundu ma G2G mararema how I wish maundu mau matatu na nigo macokera ringi my brother how I wish wabenda akaribisha president yoke na arute wira wake number 2 one man atuhe one man one vote one shilling wakeri atuhererie igoti ria maguta 8% wa gatatu ake maundu maria gika na ki promise yake ya maisha kuhudha to maisha ni kurito barito hite ti kuhudha mahudhi. Hi Heston, your parting shot tukirekereria niria president eguthie icigirira iria ingi cia Kenya ni athiaga nune tukona mathina maingi no hekaria gako kahoceti na ithuĩ Mount Kenya ni kurima turimaga ithuĩ turauga o uria ehereirie aria angi mathire mao ma mumia ni atwererie thirio wakagwa correct na ona tukiriraga uhoro wa maguta ni mabũrũri wothe no ithuĩ twita Mount Kenya ri ni atwehererie thirio cio na atuhe 1 vote 1 shilling tondu niyo igutuma ciana citu itige kurira ni undu wa school fees tondu ndungithi no this time ukore mwana akirira ni undu wa fees niki ukoraga maraheo nginya basari ya 100,000 na gwitu turaheo 2,000 andu makuagire line ni haru igo magietha ki application form ona tigwetha basari oguo atuhe icio igire niguo. Haya mwiruri wa connect warikia no hari ciugo ndogire hindi yo ingi kana kiumia kihituku na ngina ni ngucokera ringi iguru rigie undu ucio na njugi ati mubunge wa kwanyu gukuhe basari tifi bakoragwo gwikite kuona ati kiu ni kihoto giaku na koguo President William Ruto agiyuka gitaro-ini giki kia Mount Kenya tugakihoka ati ni atukuire bigiga na maundu matiganite maria guka gutwirira na gutuhingiria otoria agitwirire kuona ati ni gitaro kimwe kia muthurire na njira nene hindi iria akoragwo agietha kana kura cia kisha gukorwo akirugama o president mbere ya githurano kinene na kiria kiararirio tariki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2022 gatho cia mwanya ninyo othe makura magikidaniria mutamburuko thank you once again mundu gwitwo Eston gethe gatho cia mwanya mundu gwitwo mushimo kifuko na mahinda kwa mahinda nituruyukaga uguo wiria ndito kaundu karia tumeraga if you are rejected redirect yourself tutigakue ngoro tutigukua ngoro na no wakigo if you are rejected redirect yourself hau ni ugukugikira gaturumo ikerekaria kwa ria kere nu ndiracokereria na ria gatatu na kuretwo kuona mundu wekaine ta Steven Kigathi no ria ni surveyor wa na CEO wa Hot Steps Holdings Limited choke turania tiriri ngwicire ni gathiti no ya Daily Nation ikoretwo ikimurika uhoro wigie migunda na makiria na njira nene biru iria itwaritwo ni mundu wekaine ta Anthony Kimani wa Icung'wa kuria bunge-ini ya gibũrũri na makiria uhoro wigie National Lands Commission reject freehold levy turacokereria na ndereti undu getikire guthiora mitambo amu twamba guikiria ni turacokereria once again gatho cia mwanya asante.